tupitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa. Na niwapendao, funua, funua neema yako. Familia yangu ikujue, funua neema yako. Marafiki zangu wakujue, funua neema yako. Watu wote wakujue. Gogo Shangai ngorekenete Mesia makoa mematheru tondo e wiki wagereire Jehova Ngai gotire tawe. Gogo Shangai Wake
Nitwagutia mwathani na twagucokeria ngatho muno rucini ruru rwa umuthi. Ni wega Ngai ni tondu nuonete ni kwagiriire tuke thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku na nigetha Ngai wakwa tumathe uthio waku. Twetega moko-ini maku rucini rwa umuthi, twahoya ututherie na thakame ya Kristo na nigetha Jehova Ngai igongona ria tukuruta muthenya wa umuthi ritikirike niwe Baba. Na ithuĩ tutuĩke kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku kĩambanĩrĩrie na ithuĩ tũkĩambĩrĩria rĩu twahoya gĩtagatĩ kĩega Ngai ona kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthamaki. Reke maũndũ mothe tũgwĩka Ngai makũrehithĩrie ũgooci, twagĩkumia na twagũtĩĩa na twagweterera maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩna rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhaona twacokia ngatho. Amen. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tuhingũre mabuku maitũ ma mahoya twambĩrĩrie gũcũkũra kwa rũcinĩ page 6. Mabuku ma mahoya page 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ Roho wake tũkĩrire kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tugayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Tũthiĩ thara karatathi namba 2 hau igũrũ. Ngai, we nĩwe Ngai wakwa. Ngũroka gũkũmatha na kĩo nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ ũkaigua mĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. Karatathi namba 7 tũnjuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no Mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatare mehia macio maitũ. Tuirie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩmwĩhia na wanyona ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũrogocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa atuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũruhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ikĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie,
tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo. Ithomo tũkũrana thĩinĩ wa mabuku maitũ irekanĩrio-inĩ citũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai kwambĩrĩria 1 nginya hau 12. Hagai chapter 1 from verse 1 to 12. Nĩ page 1085. Page 1085 arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnyitanu. Page 1085 Hagai mũhari wa mbere, mũrango wa mbere kuma mũhari wa 1 nginya 12. Na arĩa mwĩ hau nĩ ngũthoma. Atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte, o mũthenya wa mbere wa mweri wa 6 wa mwaka ũcio-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ akinyĩire Zerubabeli wa Shealitelie, barũthi wa bũrũri wa Juda, na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii, makĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ, andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti ikinyu. No rĩrĩ, Jehova nĩ acokete kwaria na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii, akoiga atĩrĩ, anga rĩu mũtigĩikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuĩ ene igemetio na mbaũ nyingĩ njega, no nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini, ona kũrĩa nĩ mũrĩaga irio no mũkaga kũhũna, ningĩ kũnyua nĩ mũnyuaga no mũkaga kũnyotoka, ona ningĩ mwĩhumbaga nguo no gũtirĩ ũkũigua ũrugarĩ. Ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga agekĩra mũcara wake mondo ndũrĩku ihoro. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Akoiga, nĩ kaba mwambate kĩrĩma-inĩ mũgĩre mbaũ nĩgetha mũcoke mũnjakĩre nyũmba, nĩguo njoke ndĩmĩkenagĩre. Ona njĩkĩrĩrwo ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ gũcaria mũracaria umithio mũingĩ mũgĩkĩona o mũnyinyi, na rĩrĩa moinũkirie ũcio mũnyinyi ngĩũgũrũkia na mĩhuhu yakwa, nĩ niĩ Jehova mũnene wa ita ngũmwĩra atĩrĩ, ndekire ũguo nĩkĩ? Ndekire ũguo nĩ ũndũ nyũmba yakwa noyo ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ. No inyuĩ-rĩ, mũhũgaga mwerekeire nyũmba-inĩ, o mũndũ erekeire nyũmba-inĩ yake. Tondũ wa wĩyendi ũcio wanyu-rĩ, nĩkĩo ngirĩtie ime na irera itikoime matu-inĩ, na ngagĩria thĩ ĩrute maciaro mayo. Ningĩ ngagithia bũrũri mbura, na ngagiria irĩma-inĩ kure. Ona ningĩ ndĩmwathĩrĩirie ng'aragu, na ngomia ngano, na nganina ndibei hamwe na maguta, na ngaikara ta thahĩtie mĩgũnda yothe ndĩkae gũciara. Na ningĩ nĩ nyimĩte andũ mbura o na mahiũ mao, na ngathũkia mawĩra mothe ma moko mao. Hĩndĩ ĩyo Zerubabeli
wa Shealitieli na Joshua wa Jehozadaki muthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene me hamwe na andũ arĩa angĩ othe matigarĩte magĩgĩathĩkĩra uge ũcio wa Jehova Ngai wao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Hagai ũcio mũnabii nĩ ũndũ wa Jehova Ngai wao wamũreketie harĩo. Nao andũ acio othe magĩgĩtĩkĩra Jehova. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũigue tũkĩinĩrwo nĩ kwaya. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami, oh tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea
appreciate choir. God bless you. Rekei turugame tunyitane na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ aikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩharaga matwĩhagia. Na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Tuhingũre karatathi namba 30, article 21. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũta-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 471 page 471 nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya ũka kwa Roho Mũtheru. Nĩgetha tũthiĩ hau 472 hau igũrũ na nĩ ngũhoya. Ithe witũ wa ũtugi mũingĩ nĩ watanahire kĩrĩndĩ gĩa thĩ o nginya ũgĩtũhe mũrũguo Jesu Kristo nĩguo hinya wake na tha ciake ikinye ituri ciothe cia thĩ ĩkĩrehage ũkinyanĩru kũrĩ mabũrũri ona kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũkĩra na kũnyita arĩa aku wĩamũrĩire na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũtungatanagĩre arĩa hũtu ona arĩa anyotu, no o tũkĩmathaga na wĩtĩkio ihutia rĩaku rĩa ũhonokio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũma tũkũiguage ũgĩtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe twĩ hamwe, tũhoere thayũ. Karatathi namba 31, article 23. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ aku mathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtware marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 33, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngũria praise and worship metĩkĩre gũka matũtongorie na worship, na nĩgetha tũnyitithanie mahoya macio mothe tũhoerwo nĩ mũtungatĩri macio tũrĩkĩtie kũhoya. Praise and worship, mwambĩrĩre na worship 2,
nigetha twambe tuhoe. Turugame ikanitha nigetha tugoce Ngai. Tuthathaie Ngai.
Etekera kwaria na Ngai nĩ tondũ wa mwĩhokeku rũciinĩ rwega. Etekera gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Etekerai o mũndũ atware mbere ya Ngai. Kanitha etekerai twatware mbere ya Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩgetha Ngai ũcio twaũre mĩrigo ĩrĩa ĩtũmaga tũramwone kũmũgoca. Etekera mbere Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrenda kwaũra mĩrigo ĩyo. Nĩguo Jehova Baba twaũre mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga kũkũgoca. Twaũre Baba mĩrigo yothe. Thank you, Jesus. Murakanwa gakwire mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa gũkinyĩtie nĩ tondũ Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Cokerie ngatho nĩ tondũ e haha na nĩ arenda gũtũthikĩrĩria ithuothe na nĩ arenda kĩgongona gĩtheru rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũragũtĩa na tũgakwambarĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Etekera gũcemania na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Etekera gũcemania na mabataro maitũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai. Etekera gũtuonekanĩra mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ we nĩ ũiguaga. Twaũre mũthĩnjĩri ũrĩ tha mĩrigo ĩrĩa ĩkĩgiria tũkũgoce rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Makĩria ithuĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mwega. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa Ngai na nĩ twambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ tũkuga wĩ Ngai mũtheru na gũtirĩ ũngĩigananio nawe. Rĩtwa rĩaku mwathani nĩ rĩambararĩte igũrũ rĩa marĩtwa mothe. Jehova Ngai twĩ ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa guoko gwaku. Tondũ mwathani tiga nĩ guoko gwaku Ngai tũngĩathirire tene. Nĩ tondũ Shaitani atũtharĩkagĩra na njĩra ciothe. Nowe mwathani guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ. Na nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũrahihia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũretwara, nĩ tũrona, nĩ tũraranĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no tuge nĩ tũgũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa hinya waku. Tũtitũraga muoyo nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria. Ona ti mawĩra marĩa tũrutaga Ngai. Ona ti mbeca iria tũkoragwo nacio mĩhuko. Tũtũraga mwathani nĩ tondũ wa wega waku. Na mwathani nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra. Nĩkĩo tũrambararia rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo tũkire ũmũthĩ Ngai. Nĩgetha tũgũthathaiye Ngai. Tũkiugaga wambararĩtio igũrũ mũno Jehova. Tũnyitanĩire na araika. Ona araika arĩa anene Ngai. Nĩ tũrakũinamĩrĩra mwathani. Na tũkahoya mwathani ũtwendithie gwaku. Ũtũhotithie mwathani gũkwenda. Ũrĩa twagĩrĩirwo Jehova Ngai. Tondũ nĩ maita maingĩ tũkũraihagĩrĩria nĩ ũndũ wa mawĩhia maitũ. Mwathani twakũhoya ũtũrekere mehia maitũ. Twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya mwathani kũngĩkorwo kwĩ ũndũ ona ũmwe twĩkĩte ũngĩgiria wĩonithanio mũthĩ Ngai. Ũndũ ũngĩgiria ũtũrathime mwathani. Tũiguĩrĩre tha Jehova Ngai. Tũiguĩrĩre mwathani na ũtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ tũrarehe mabataro maitũ kũrĩ we. Nĩ twarehe moritũ maitũ kũrĩ we. Nĩ twahoya Jehova ũiyũrie ngoro citũ thayũ. Nĩ twahoya ũtũhe gĩkeno gĩaku. Nĩ twahoya ũtũrathime ithuĩ athuri atumia ona ciana. Nĩ twahoya ũtũrathimĩre mĩciĩ Ngai. Nĩ twahoya Ngai mũthamaki mwega marĩa tũrona ta matangĩhotekeka. Nĩ mwathani we no ũhote. Tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga. Twagĩgwĩta Jehova Ngai. Intervene this day of today, O Lord. Tũkiuma gũkũ mwathani. Tũrahoya tume na hinya mwerũ. Tũkiuma gũkũ Jehova Ngai. Tũrahoya tũthiĩ tũkĩaragia mawĩra. Atĩ nĩ ũtwĩkĩire Jehova. O tũrĩa mwathani wahonirie kĩonje-rĩ. Kĩo gĩgĩthiĩ gĩkĩanagĩrĩra. Gĩkiugaga nĩ kũrĩ ũmwe ũhonetie. Noguo tũkũhoya na ithuĩ Ngai. Tũhe rita rĩa gũgũcokeria ngatho. Kiugaga nĩ kũrĩ Ngai ũmwe wĩkaga maũndũ manene. Na koguo mũndũ wĩ haha ngoro yake ĩrarĩra mwathani mĩgirie maithori. Mũndũ wĩ haha Ngai ngoro yake ĩracaya mwathani mĩehererie mũcayo. Nĩ twahoya Jehova Ngai tũkĩre na njĩra nene. Na ũrathime ngoro citũ. Ona ũrathime meciria maitũ. Nĩgetha mwathani tũgwĩciragie hĩndĩ ciothe na tũkonaga maũndũ marĩa mega ũtwĩkĩire.
ona rĩrĩa twarituhĩrwo nĩ maũndũ tũheage kĩrĩgĩrĩro nigetha tukamenya ati no uroka Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na nĩ uroka gũtwerũhĩria maũndũ na nĩkĩo Jehova Ngai tũkĩte gũkũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ kĩambarare rĩu Jehova Ngai tuonekanĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twarega gĩcayo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa bũrũri Mwathani nĩ tũrahoya Ngai mũcayo ũrĩa ũkuo kinye mũico Jehova Ngai maũndũ nĩ mahatĩrĩrĩkĩte no nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ Mwathani ithuĩ tũturia kũina rwĩmbo rwa ndũrĩrĩ ithuĩ twĩ ciana ciaku Ngai tũtikũina rwĩmbo rwa kũhotwo tũkuga tũrĩ ahotani tũtikũina rwĩmbo atĩ Jehova Ngai atĩ maũndũ nĩ maritũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũhũthagĩria mĩrigo Jehova Ngai o ũrĩa kũhana twahoya twambararie revo ĩngĩ nĩ tondũ Mwathani maĩ marĩa maninaga kĩrĩndĩ hĩndĩ ya Noa maĩ macio nomo mambararagia Noa na kwoguo Ngai ona kana economy Ngai nĩ ritũhĩte economy ĩyo twahoya ĩtuoe na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu tume gĩkĩro gĩkĩ Ngai tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nigetha tuge nĩ kũrĩ Ngai ũnenehagia maũndũ nĩ twakwambararia Jehova twahoya ũrathime kanitha ũyũ witũ tũrathimĩre kanitha ũyũ Ngai thiĩ na mbere Mwathani gũcera thĩinĩ wa kanitha ũyũ hinya wa kũhonania thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũrawĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinya wa kũhonokania nĩ tũrawĩtia thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai nĩ twakũma caitani na mawara make mothe twahoya tũkiuma gũkũ Ngai tumage tũhutĩtie gĩcũrĩ gĩaku na nĩ tũĩ Mwathani twahutia gĩcũrĩ gĩaku kũhona nĩ tũhonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona magongona maitũ Ngai maroĩtĩkĩrĩka mbere yaku rĩrĩa tũgũkũinĩra rwĩmbo rũu rũrogũkinyĩrĩra Ngai rĩrĩa tũragũthathaiya tũgĩgũcokagĩria ngatho icio ũrĩa ũgũkinyagĩra Mwathani rĩrĩa Jehova Ngai tũrakũrutĩra indo Mwathani magongona mau othe sacrifices irogũkinyagĩra ina mũtararĩko nĩgetha nawe ũtũrathime Ngai no tũhonerie mĩtũrĩre ũtũhonerie family ũtũhonerie mawĩra maitũ ũtũhonerie mabiacara ũtũhonerie maũndũ mothe Ngai nigetha riri waku onekanage mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai na ithuĩ tũthiage na mbere gũkũgoca thank you Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku take over and take control in our lives oh God we give you praise because you love us nĩ tũĩ nĩ ũtwendete Mwathani tondũ korwo ndũtwendete Jehova Ngai ona tũtingĩrĩ haha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio twahoya ũguo Ngai twĩrĩgĩrĩire nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia amen reke tũhũrĩre Jesu rũhĩ haleluya tũtigaikare thĩ nigetha tũgoce watheru Bwana Yesu asifiwe amen praise God amen Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwega Bwana apewe sifa amen kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga when praises go up blessings come down amen koguo rĩrĩa twagoca Ngai maũndũ menene nĩ mekĩkaga haleluya reke tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ There is something today in the house of the Lord something for you something today hallelujah today in the house of the Lord there is something today in the house of the Lord there is something today in the house of the Lord something hallelujah today in the house of the Lord oh there is praising today in the house of the Lord there is praising today in the house of the Lord there is praising today hallelujah today in the house of the Lord oh there is jumping today in the house of the Lord there is jumping to Jesus there is jumping today in the house of the Father oh there is shouting today in the house of the Lord shouting for joy shouting to Jesus hallelujah oh kwena kedo mode nyumba-inĩ ya Baba kwena kedo hallelujah oh kwa ugoco mode nyumba-inĩ ya Baba
nĩkũgocwo mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa. Haleluya ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene. Haleluya Ngai wakwa nĩ mũnene, mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Haleluya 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 haleluya, matukũ makwa mothe twambararie Ngai witũ. Haleluya twambararie Ngai witũ, twambararie Ngai witũ, matukũ makwa mothe. Ngai nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Gwanĩrĩra tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Gwanĩrĩra tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twethĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. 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 Twanĩrĩre tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Gwanĩrĩre tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Gwanĩrĩre tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Maikirie nyarĩrĩma rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Maikirie nyarĩrĩma rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Maikirie Danieli rima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Maikirie Danieli rima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Gwanĩrĩre tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Gwanĩrĩre tugenda mũgambo atĩ nĩwe Ngai. You are the final say, Jehovah, the final say. Oh, you are the final say, Jehovah, the final say. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. He makes a way where there's no way. Jehovah, the final say. Oh, he is the King of Kings. Jehovah is the King of Kings. Oh, he is the King of Kings. Jehovah is the King of Kings. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah, the final say. 1, 2, 3, 4, Jesus. Hallelujah. Amen. Mũtingĩthiĩ na mbere nĩgetha tithe ĩrehwo please. Ongerera rũngĩ rũmwe nĩgetha andũ marehe tithe. Thank you. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, Bwana unioshe nitakaso.
marutire tithe yao na pay bill through the week ni moke haha onao tuhoe hamwe aria mararutire through the pay bill ndicionaga ikiingira koguo karibuni sana rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe hĩndĩ ciothe Ngai atĩ tũrathime na irathimo ciaku cia igũrũ na nĩguo Mwathani ũtwĩkaga ona rĩrĩa tũkũhoera Mwathani tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrathime ici ciaku aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. We nĩwe watwathire Ngai atĩ watũhe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku nacio ici ũngĩ Ngai ũkauga nĩ citũ. Rĩu Mwathani twahoya wamũkĩre kĩrĩa marehete nĩgetha gĩtonye thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩaku nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ Mwathani kĩa 90 kĩrĩa gĩtigarĩte Mwathani twahoya ũkĩrathime nĩgetha gĩthiĩ gĩciarane gĩthiĩ Mwathani gĩthege na gĩciare maita igana kwa igana. Na nĩ twahoya Mwathani ũmarathimĩre mawĩra mao aya ona wĩtĩkĩre Ngai kũmatongoragia ona kũmonagia njĩra Ngai kũrĩa ĩngĩhana ta ĩngĩtumana. Twakũhoya Ngai ũtheru waku Mwathani warage mbere yao na nĩ twakũhoya atĩ kĩrĩa gĩothe magwĩtia ũkamahe na nĩ twagũthaitha mũno Ngai atĩ ũmairigĩre na rũirigo rwaku nĩgetha Saitani ndakae kũmakinyĩra. Nĩ twagũthaitha mũno atĩ aya matũre marĩ aku na matũre mahithĩtwo nĩwe na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi we ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Bwana asifiwe. Kwĩna andũ mena birthday ũmũthĩ? Birthday anniversary. Eyo nĩ birthday kana nĩ anniversary? Birthday. Eyo nĩ birthday kana nĩ anniversary? Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. And live many more. May you have many more. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Thank you. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe ndungata ici ciaku gĩkeno gĩa kuona another birthday. Na nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ thank you. Nĩ tondũ nĩ harĩ mũthenya ũrĩa Mwathani watũmire mone riũa rĩa thĩ ĩno. Na Jehova Ngai kuma hĩndĩ ĩyo nowe ũmatũirie. Rĩu Mwathani nĩ maragũcokeria ngatho na magagũtĩĩa Mwathani na indo iria ũmahete. Tũkahoya Jehova Ngai atĩ wamũkĩre ngatho ici cia birthday no cirathime na tũkahoya Mwathani atĩ mwaka ũngĩ ũrĩa marambĩrĩria Ngai ũrokorwo mwaka wĩna thayũ, ũrokorwo mwaka wĩ gĩkeno, ũrokorwo mwaka wĩ ũhoreri waku, ũrokorwo mwaka wa success thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ twahoya Jehova Ngai atĩ ũmarathime na mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nĩgetha matũre magocaga rĩtwa rĩaku na maugaga nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga. Na twahoya Ithe witũ wa igũrũ atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna maũndũ mamaritũhĩire mateithie Jehova Ngai nĩgetha matũrĩkie kĩrĩti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na maumĩre marĩ ahotani. Na mwaka ũyũ Ngai kũngĩkorwo mwaka ũyũ ĩthirĩte nĩ marĩ na maũndũ maritũ mũno, ndũgetĩkĩre maũndũ mau mamakore rĩngĩ. Aya mahithe Ngai no marathime na irathimo ciaku cia igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen.
nĩ kũrĩ na bamĩrĩ maranjĩrire nĩ mekwenda gũcokeria Ngai ngatho ũmũthĩ, na koguo nĩ ngwĩta bamĩrĩ ya Wagaca nĩgetha mũke mwĩre Ngai nĩ thank you nĩ tondũ nĩ amũtirĩrĩire na nĩ amwĩkĩte wega, nĩ amuonekanĩire, na koguo nĩ ngũmũhe ihinda rĩrĩ. Karibuni sana. Na nĩ mũranjĩrĩte mwĩna rwĩmbo, koguo na rwĩmbo rũu ũkai na mũrũine nĩgetha mwarũina mũcoke tũthiĩ na mbere. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani, tondũ nĩ atwendete gatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete gatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho. Kũngĩkorwo kwĩna andũ angĩ mwĩtĩte nĩgetha mamũtindĩke rĩrĩa mũraina nĩguo mũgwĩka ũguo, koguo nĩgetha tũtigakorwo na ihinda rĩngĩ. Thank you. Tũcokagĩrie Mwathani ngatho hĩndĩ ciothe, kwĩ wega kana kwĩ ũru. Na gĩkuũ tũtingiuga nĩ ũru tondũ nĩ twĩrĩirwo o mũndũ nĩoĩ nĩ agakua, no hĩndĩ ĩrĩa gĩoka nĩ gĩtũhahũraga na gĩgatwĩkĩra guoya. No Mwathani Jesũ nĩ atuĩkĩte wa gũtũnyitĩrĩra, akarũgamia ngoro citũ, na nĩkĩo tũgĩte na hinya na tũkagĩa na ũcamba wa gũcoka haha kĩgongona-inĩ kũmwĩra nĩ wega. Twĩna kĩndũ kĩnini no nĩ tũĩ nĩ kĩnene nĩ tondũ Mwathani witũ nĩ egũkĩrathima. Nĩ tũkũina rwĩmbo tondũ maitũ witũ nĩ mũĩ nĩ arendete kũina mũno, na rĩrĩa tũraikarire thĩ nĩ tũracaririe rwĩmbo rũmwe rwa favorite yake, nyingĩ no nĩ tũracagũrire rũmwe na nĩruo tũgũthiĩ kũmũinĩra. Aũrũinĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru agwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ cio akinya itũũra rĩring'itho amerire atwĩkia ngoro ĩmwe matige kũgaya Mwathani nĩgũteithĩrĩria amatari ake mathaitha ake
appreciate rĩngĩ family ĩno nĩ ũndũ wa gũka gũcokia ngatho. Tigai gũthiĩ na tũhũre rũhĩ rwa mwanya mũno rwa mũthuri ũyũ mũrata ũyũ wakwa. Bwana wa Gaca nĩ njĩrĩgĩte kũmacerera na nĩ twaririe na akĩnjĩra ũmũthĩ nĩguo akanjia gũka kanitha. Koguo rĩu egũikarĩte ha kwanza nĩgetha amenye hau nĩho arĩikaraga. Egũikarĩte haha ũguo rĩu hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩroraga hau ũguo rĩu na nĩ ekire wega nĩ okire. Thank you this family raina gũkũ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ amwĩkĩte wega na mũngĩturia nĩ wega. Ndaciakwitire mĩhaka Bwana mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩembeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte kegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Ngai mwene hinya wothe nĩ twambararia family ĩno ya ndungata yaku nyina wa Wacũ kũrĩ we. Twamambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Twĩgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekĩte. Nĩ ũndũ nĩ wĩrĩgĩte gwĩta ndungata ĩyo yaku nyina wa Wacũ. Na ũhoro Mwathani wa gũkuĩrwo nĩ mũciari ti ũhoro mũhũthũ. Ti ũhoro mũhũthũ ona hanini, nĩ ũhoro mũritũ. Na ithe witũ wa igũrũ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmatirĩrĩire, ũrĩa watwaranire nao ihinda rĩu rĩa gũcakaya, ona ũrĩa Mwathani ũtwaranĩte nao ihinda rĩrĩ thutha ũyũ. Kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũkĩrũmĩrĩire na nĩ ũkĩhingĩtie. Nĩ tondũ kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 5 atĩ gũkena nĩ arĩa maracakaya nĩ ũndũ nĩ makomĩrĩrio. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra family ĩno, nĩ tondũ matirwarĩte kana nao magakua nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu. Nĩ tondũ Mwathani nĩ tũraiguire kũngĩ ndĩrerirwo iyo kũrakuire mũndũ ũmwe wao aigua ũcio nĩ akua nake arakua, na ũngĩ nake aigua ningĩ ũcio nĩ akua nake arakua. Ithe witũ wa igũrũ family rathika andũ atatũ. Mwathani aya Jehova Ngai, we nĩwe ũmatirĩrĩire, we nĩwe ũmaiguĩrĩire tha, we nĩwe ũmakinyĩtie haha makinyĩte atĩ ona no marũgame mbere ya kĩgongona gĩaku na maine rwĩmbo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Na rĩu Mwathani mokĩte gũkwĩra nĩ thank you. Matiũkĩte gũcokeria mũndũ ngatho tiga we wiki Ngai, nĩ tondũ Mwathani we nĩwe ũmatirĩrĩire. Rĩu Ngai tũkũhoya wamũkĩre ngatho ciao, tũkũhoya mũthamaki cigũkinyĩre cina mũtararĩko mwega, na tũkahoya kũgerera ngatho ici Ngai ũrothiĩ na mbere kũmaikaragia, ũrothiĩ na mbere kũmathiũrũrũkĩria na wega waku, ũrothiĩ na mbere kũmatirĩrĩra, ũrothiĩ na mbere kũmahe hinya mwerũ, ũrothiĩ na mbere kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ũrothiĩ na mbere gũtũma cioneki ciao ikinyanĩre, gũtigatuĩke atĩ iroto ciao nĩ ithianĩtie hamwe na mami wao. Mwathani twahoya iroto ciothe menacio, maũndũ mothe na matanya mao, Mwathani ũrotũmaga makinyanĩre. Ũromaroraga ũtukũ na mũthenya, ũromaroraga rĩrĩa me njĩra-inĩ magĩthiĩ na magĩcoka, ũromaroraga rĩrĩa mararuta mawĩra mao ma mĩgũnda na mawĩra marĩa mangĩ, no makamagitĩra matikanone ũgwati ona ũrĩkũ. Twamaneana kũrĩ we Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrũmbũiya wao, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Praise the Lord. Reke njoe kanya gaka rĩu ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, inyuothe tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Ndorera ũcio mũrigainie, mwĩre wĩ handũ hega. Na nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Ndũkĩmwĩre ona nĩ thengio nĩ gũikarania na niĩ. Ũngĩona mũndũ agĩtĩkĩra gũikarania nawe ndũrĩ mũndũ mũũru. Praise the Lord. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ gũtũma tũũke ithuothe. Ĩni, he rwĩmbo chorus nyendete mũno yuga Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ mwega. Geithia mũrata, geithia mũrata, geithia mũrata, tondũ nĩ mwega. Ndũgeithia ũcio ũngĩ, ndũgeithia ũcio ũngĩ, ndũgeithia ũcio ũngĩ, tondũ nĩ mwega. Thank you. Ngai nĩ mwega tondũ nĩwe ũtũkinyĩtie hau, githĩ tiguo? Amen. Praise the Lord. Thank you mũno mheshimiwa MCA witũ. Ndakuona na ngwĩrĩtwo ndĩroka no ndakuona. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwĩna mũgeni ũtũgeneire ũmũthĩ. Kwĩna mũgeni. Oya guoko igũrũ angorwo wĩ mũgeni. Thank you. Kwĩna mũgeni hau tũmũ appreciate. Kwĩna mũgeni ũngĩ. Mũgeni ũngĩ, rũgama mũgeni witũ nĩgetha nĩtwendete ageni mũno. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra. Mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra. Mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Wĩka ribu mũno gũkũ gwitũ kwĩ mũto. Mamũkĩre ngeithi citũ ũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra. Mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Thank you to appreciate once again. Thank you so much. Kwoguo ithuothe na ithuĩ tũkĩigue we belong na mwathani egũkũ na nĩegũtũrathima ithuothe. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno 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 nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ũrathirire wa Sunday. Njĩrĩra ũcio mũrigainie thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa wekire. Tondũ rekei ndĩmwĩre nĩ mwatũmire inyuothe nĩ mwatũmire mũthenya ũcio ũkorwo wĩ colorful. Nĩ aigana makenereire mũthenya ũcio? Wow, we praise the Lord. Ithuothe nĩ ndĩrona nĩ twakenire. Ibada nĩ yarĩ njega, twauma nja nĩ kwarĩ kwega. Jane nĩ akenire mũno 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 na njĩrire maita ndiũĩ nĩ maigana ũhoro wa gũkena. Na ona niĩ ndirĩ ndakorwo na retirement ĩngĩ yarĩ irinda, no ndaugire angĩkorwo nĩguo ikoragwo ndiĩkaga no nyende gũkorwo ndĩrĩ irinda no ndi. Bwana asifiwe. Tondũ ta rĩu kahoro akuire Jane kuma gwake mũciĩ okire agĩkaga ũguo gũkũ bara guothe. Ĩnĩ mũrona mũndũ agĩthiĩ taruto, okire taruto. Bwana asifiwe. Agĩcoka akĩrutwo ningĩ na kũrĩa agĩũka. Rĩu ũhoro ũcio warĩ mũthaka na andũ nĩ makenire ona arĩa magĩũkĩte ageni aitũ. I believe they were also happy. Praise the Lord. Kwoguo nĩ inyuĩ mwekire ũguo na nĩ ngũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũigue ndeto ĩyo nĩ yarĩ njega. Ũmũthĩ tũkĩrĩ na maũndũ twĩ namo
na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere ũhoro ũkoniĩ gĩtuamba zone, na kwoguo nĩ meharĩirie nĩ tũkũmahe kanya ga gwĩka ũguo, na ithuothe no njũĩ nĩ twĩharĩirie kũmasupport, tondũ ũrĩa twĩkaga, tondũ nĩ mũranjikana tũtirĩ na Vickers Day, tũgoka rĩrĩa twĩna zone tũgoka tũkamatindĩka, nao mũthenya wao magoka magatũtindĩka, kũngĩhotekeka Ngai agatũhe ngiri tũkamaikĩrĩria na mũndũ ngiri yake rĩ, nao moka mũthenya wao ũguo ndeto ĩyo ĩgathiĩ ĩ njega, na tũkambĩrĩria rĩ ithuĩ kũmaikĩrĩria nĩgetha maigue rugarĩ wa kũruta ciao, maigue rugarĩ. Kwoguo ndeto ĩyo nĩ ũgĩkinyĩrĩra hau, na nĩ tũkũheo, na nĩ njũĩ Mwathani egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ ndagwetire haha atĩ nĩ tũrĩgĩaga o mweri birthday iria twakorwo twĩnacio cia mweri, Sunday ya mũthia tũgoka rĩu hĩndĩ ĩyo acio othe mauma na birthday mweri ũcio magoka magacokeria Ngai ngatho, na magoka na tũkamagũrĩra keki, na nĩ twagĩrĩirwo tũmenye nĩ aigana othe maciarirwo July, na nĩ aigana maciarirwo August, na nĩ aigana maciarirwo September, tũkamenya mbere nĩgetha tũkamenya kana tũkũgũra keki nene, nĩgetha twauma haha twathiĩ harĩa nja magatinia keki makarĩanĩra. Ũhoro ũcio nĩ mwega, andũ a mũndũ gũcokia ewoika. Kwoguo mweri wa July nĩguo tũkambĩrĩria gwĩka ũguo, na kwoguo mweri ũgĩkuhĩrĩria kũrĩka nĩ tũkoria arĩa othe maciarirwo July nĩgetha tũthiĩ na that system. Bwana asifiwe. Arafu nĩ ngwenda kũ-recognize andũ meho, ndĩrenda kũ-recognize Madam ũretwo Mary Wanjiku Njuguna thĩinĩ wa bũrũri wa Rũraya. I don't know whether it's Boston, whether it's where, no Wanjiku nĩ erĩgĩte gũtũhe mbeca cia gũkorwo atĩ mũtungatĩri nĩ arahota gũkinyĩra andũ arĩa needy, na aratũma 70,000. Kwoguo tũmũhũrĩre irũhĩ rwega tondũ nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria. Kwoguo Wanjiku, Ngai arokũrathima na arogwĩka wega nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũcio waku, na nĩ tũgũkũhoera. Na no ngwenda kũ-recognize atĩ nake Reverend Dr. Mungai nake nĩ aracokeirie Ngai ngatho through the pay bill, na aratũma ngatho ciake 50,000 nĩ ũndũ Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Nĩ mũĩ nĩ akoretwo na kũrwara agathiĩ nja kũrigitwo, na twĩ nake na nĩ tũragatha Ngai nĩ harĩa amũkinyĩtie, na rĩu nake nĩ aratũmire ngatho icio. Tũtikĩ appreciate Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Let us take 2 minutes, we pray for those two. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe ũtũrathimaga na irathimo ciaku kũringana na ũrĩa ũkwenda. Na nĩ wega Mwathani tondũ wa Madam Mary Wanjiku wa Njuguna, ũcio Mwathani warathimire ũkĩmũhingũrĩra mũrango agĩthiĩ bũrũri wa nanja, na ũkĩmũhe mĩaramano kũu. Nĩ tũrenda kũmũneana moko-inĩ maku Ngai rĩu, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ wamũkĩre ngatho ciake, ona wamũkĩre Mwathani gĩkeno kĩrĩa enakĩo kĩa irathimo iria ũmũhete, na rĩu agatambũrũkia guoko akaruta thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, nĩgetha andũ arĩa mena ũhĩnju ũndũ mũna Ngai matuĩke a gũkinyĩrĩka. Jehova Ngai ũroamũkĩra iheo icio, na wĩtĩkĩre kũrathima ndungata ĩyo yaku Wanjiku, ũmũrathime Mwathani nĩgetha o mũthenya onage umithio mawĩra-inĩ make. Kũu arĩ Jehova Ngai ũmũheage thayũ na ũhoreri. Ningĩ Jehova Ngai mabataro make mothe ũmũhingagĩrie, na kĩrĩa gĩothe akũhoya Jehova Ngai ũgatuĩka wa kũmũhingĩria. Twagũthaitha Jehova Ngai ũmũheage gĩkeno, ona ningĩ Mwathani ũmũthiũrũrũkagĩrie na wega waku, nĩgetha ndakanae gũtũngana na mũtino ona ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona rĩu ningĩ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ mũtungatĩri ũrĩa Mwathani wamũrire ũtungata-inĩ waku,
na nĩ agũtungatagĩra na wĩhokeku mũingĩ. Na rĩu Mwathani nĩ ũtũrĩte ũrũĩte mbara yake ya ndwari, ũkamũrathima, akaheo morigiti matiganĩte, na no ahotete kũrũgama na gũthiĩ na mbere gũtungatĩra. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ agũcokeirie ngatho, akauga Mwathani wĩra waku ũrothiĩ na mbere, na agatũma gĩcunjĩ. Amũkĩra ngatho icio ciake Ngai, na ningĩ twagũthaitha ũthiĩ na mbere kũmũhonia, ũmũhonie o makĩria Mwathani, ũthiĩ na mbere kũmũiguĩrĩra tha, ũthiĩ na mbere Jehova Ngai kũmũgitĩra nĩgetha Saitani ndakamũnohe na njĩra o yothe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. So we pray for him, O God. May you bless him. Mũrathime Mwathani na irathimo ciaku cia igũrũ. Weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci no ciaku. Tũtingĩriganĩrwo Ngai, ona kũrĩ amwe aitũ Mwathani makoretwo makĩrwara no kamahonia. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa maitũ ũrĩa wĩroreco, ũrĩa Mwathani wagũire na agĩkoma thibitarĩ na akiuma. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ nĩ athiĩte na mbere akĩhonaga. Nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa ndungata yaku Wilson, ũyũ Mwathani twĩ nake gũkũ Kabuthia, nĩ tondũ onake nĩ arakinyire na ihinda ararwara na arathiĩ thibitarĩ na arauma. Mwathani tiga nĩ guoko gwaku, ndangĩrĩ ũguo atariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Ũrothiĩ na mbere Mwathani ũgĩtũrathimaga. Ona angĩ Ngai arĩa makoretwo makagĩa msiba, Mwathani ũkamatirĩrĩra, angĩ makarwara ũkamahonia. Ona twaga kũmagweta na rĩtwa Mwathani nĩ ũmoĩ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thiĩ na mbere gũtũma kũmahitha, thiĩ na mbere kũmonekanĩra. Twahoya ũguo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Rĩu nĩngũhe Grace nĩgetha tũtwarithie na nĩngwenda kũgweta gũthiĩ na ũtheri atĩ ndĩna ũndũ ndĩnaguo gwakwa mũciĩ in the afternoon, ũndũ itangĩhota gweterera ibada ĩno ĩthire. Koguo muona ndacomoka, please mwĩtĩkĩre tu ũguo atĩ nĩguo gũkorwo kũhana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere kũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Hallelujah. Thank you. Thank you Grace nĩ kũndirikania, rekei ndĩmwĩre ũũ. Nĩ tũkoretwo twĩna ibada ya wanawa na nĩ thiĩte o mĩaka, nĩ mũtwarithangĩtie mĩaka mĩingĩ, na nĩ ndĩrenda onayo tũrĩgĩaga na anniversary yayo, tũkera Ngai nĩ thengio tondũ no ĩrũgamĩte. Na mweri ũyũ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa kũrenga irumi, laana za kimila, laana za kifamilia, laana zozote, na tũrerana atĩrĩrĩ Tuesday ĩno ĩroka nĩguo rĩu tũkahoya, tũgakorwo na ũhoro wa kũhoya na gũtinia ũndũ o wothe ũngĩkorwo ũtũrũmagĩrĩra nĩ ũndũ wa mwario waririo, kana nĩ ũndũ wa ũndũ wekirwo, kana mũndũ aririe kiugo na agĩkua, maũndũ ta mau ũguo. Tũke twĩre Mwathani tũtikwenda kuohwo nĩ irumi kana kũrũmĩrĩrwo nĩ ũndũ o wothe. Bwana asifiwe. Koguo Tuesday ĩno ĩroka nĩ tũgakorwo na mahoya macio, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Tondũ ona andũ amwe hihi tuohetwo njohi-inĩ na tikwenda, amwe tuohetwo thĩinĩ wa drugs na tikwenda, amwe thĩinĩ wa mĩciĩ ũgakora mĩciĩ gũtikoragwo na tikwenda. Hihi he ũndũ waririo, hihi he ũndũ wĩ haha na harĩa, na Ngai witũ ena hinya. Tũroka kuga atĩrĩrĩ Tuesday, we are free and free indeed in the name of Jesus. Tondũ arĩa metĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ohore na mohoretwo kũna. Koguo kũngĩkorwo wĩ hau, ona ũkorwo ndũrĩ woka ibada ĩyo, igua no ũke on Tuesday. Ũngĩkaigua hena ũndũ ũrenda kwandĩka, ona ũrehe haha. Mathĩna maitũ marĩa twandĩka tũmaikagia haha na tũkamaiga ho. Ũke na ũndũ ũcio ũige ũikarage haha kĩgongona-inĩ, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere gwĩka. Kũngĩkorwo he mũndũ ũraigua no wende gũka nake, ona angĩkorwo nĩ mũrevi ũka nake atonye gũkũ, tondũ magũrũ-inĩ ma Jesu ona kĩonje kĩrĩa kĩarĩ kĩa mango gĩatetwo rĩ, ithe gĩtiathire gũkaĩra Jesu, na nake Jesu ndaregaga mũndũ ona ũ. Koguo on Tuesday we have that special service, na nĩ ndĩramũ-invite inyuothe, na Ngai amũrathime. Amen. Rekei tu appreciate mũtungatĩri. Thank you. Ona we Ngai akũrathime. Mahinda maya nĩ ngũmahe gĩtuamba
Chair wa Gituamba nĩ mahinda mega ũkena nĩgetha conduct kũngania kwa mbeca. To appreciate house agĩũka nĩgetha tũmũ encourage. Thank you, karibu. Muriega. Mwathani agocwo. Ũtungati asanti nĩ tondũ wa kanya gaka mwagĩtũhe. Na leaders na athuri a kanitha na Wakristiano arĩa othe me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tumeshukuru. Thengiũ ũũ nĩ mũthenya wa Gĩtuamba na nĩ njũĩ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ ekũrũgama na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie zoni icio ingĩ ta kahoro baba ndamenye haha nĩ njũĩ nĩ gwĩtũikĩrĩria ndamũikĩrĩirie hĩndĩ wengĩ baba tiga kũnjĩka ũguo no ndagũikĩrĩirie nĩ mũgũtũikĩrĩria mwĩna ng'ang'a hĩndĩ ya muona njũĩ maũndũ no megũkorwo me mega. Okay, wĩra wa Gĩtuamba tũkoretwo tũkĩruta na njĩra ĩhana ũũ. Nĩ tũkoretwo twĩna mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Thairũ wa Athungu angĩrĩ haha na mũthuri ũgwĩtwo Ngarama onake nĩ akoretwo agĩtũteithĩrĩria na njĩra nene mũno na nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka itũra ritũ rĩa Gĩtuamba. Mũtungatĩri ũririkane mahinda ma mũico nĩ ta wiki ithatũ twĩ kanitha-inĩ ũyũ tũgĩtũra tume nja. Kanyamũ gaka nĩ kararega kwaria ndiamenya nĩ karenda. Nĩkĩ kanyamũ gaka karenda? Thengiũ mũno. Mũtungatĩri nĩ njũĩ ndũrĩ waigua ngĩaria hĩndĩ wanjĩtire handũ harĩ na mathiko na ndacokire ngĩũka ngĩkora nĩ mũikũrũka na kũu kĩanda. Ndiarĩ hakuhĩ no ndacokire ngĩgĩũka. Njaragia ũguo ũraigua ngĩaria. Haya, Thairũ wa Athungu ngĩrĩ haha nĩgetha tũtwarithie maũndũ maitũ na mbere na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Andũ a Gĩtuamba mwĩkuo? Andũ a Gĩtuamba? Kaĩ andũ a Gĩtuamba matarĩ gũkũ? Okay. Mũtaratara tũgũrĩtwo twĩna guo, twĩna list haha na nĩyo tũkũrũmĩrĩra twĩna Bwana Thairũ. Zoni ici ingĩ nĩ mũrenda mamũikĩrĩrie. Cheo akorwo ĩno nĩ Gĩtuamba. Wangorwo nĩ rũriĩ chairman wao oke haha amete moke mamũikĩrĩrie. Mũrĩambaga gũikĩrĩrio mbere. Mũgacoka rĩu mũkaruta indo nĩgetha mũkaruta mwĩna rugarĩ. Nĩ mũranyita procedure ĩyo? Ni koguo rĩu angorwo nĩ rũriĩ chairperson wa rũriĩ oke aete andũ a rũriĩ mamũikĩrĩrie. Njatha-inĩ moke na nĩ ndĩrenda kũrekebisha handũ. Njatha-inĩ zone yanyu nĩ August 13 not 6 ũrĩa twaugĩte. Njatha-inĩ nĩ 13. Koguo please mũrekebishe hau nĩ ũndũ wa ageni anyu arĩa mũreta. Nĩ wanyita rĩu house? Okay. Tũgũkĩanjĩrio nĩ PCC na ti a Gĩtuamba. PCC nĩ zone ndakwĩra ũhoro wa zone. Zone. Ũhoro wa zone. Okay, zone ya Njatha-inĩ nĩ yambĩrĩre. DK ũka haha nĩgetha ũkĩikĩrĩrio nĩ andũ a Njatha-inĩ tafadhali. Tamu ĩno tũtongoragio nĩ Maina. Maina gĩũke nĩwe ndaigua nĩ ũtongoragia. DK ngiri ĩmwe andũ Njatha-inĩ mũngĩrĩ haha. Mwathani agocwo. Thank you Akirovi 500. Mothers Union 500. Okay. Thank you 1000. House gwĩcia nĩ ũrona nĩ ngiri ithuĩ tũraruta ngiri 500. Thank you. House gwĩcia nĩ ũrerorera nĩ ngiri. Andũ a Njatha-inĩ arĩa matigarĩte nĩ moke. Thank you ithe wa Mũngai 500. Thank you. Mbeca nyingĩ 300. Thank you. Mathi 400. Thank you. Gĩũka indo cigweta rĩu. Arĩa matigara hau ũguo Njatha-inĩ. Ndirenda ngaconoka house akĩrĩha thirĩ tondũ nĩ ngamũrora ta nĩ akarĩha thirĩ. Ũyũ nĩ thirĩ. Njatha-inĩ. Ndora Njatha-inĩ ta bathira nĩ megũkĩra. Okay, thank you mũno.
Okay, maina ciringi ngiri ĩmwe. Asante sana. Okay. Itũra rĩa Rũriĩ. Ithe wa Mbũi, ciamani wanyu. Okay. Na tukwenda uchap chap haha. Tutira gutinda haha. Handu haha na Indian Ocean. Okay. Chairman wa Rũriĩ. Ndiramwira atiriri mwana mwatindika ni igutarwo niyo ya gite tiguai ara turathi nigetha andu magatindika magekiondo kiao gigatarwo uguo nigetha ciothe iri no anyita house eni. Okay, chairman wa Rũriĩ. Kana ndarĩ kuo wa Mũceru. Chair lady wa Rũriĩ. Na tũgũthondeka mũcemanio na inyuĩ. Mwathani agocwo. Rũriĩ mwĩkũ, please ũkai. Tutige gũtinda haha. Mathu thengiũ 500. Thengiũ dadi 700. 500. Ngiri. 5. Wa Morin thengiũ 5. Thengiũ Nguria 5. 5 mama Rũĩ. Ngiri Paminas. Rũriĩ nĩ mwathira. Ndĩramuona ũkai. Thengiũ ngiri Mr. Kambo. Thengiũ nyina acuka ngiri. Nĩ mwathira. Thank you Mama Jata. Mrs. Kambo wetereire wage gũkĩra we na nĩwe mũnene wakwa wa itũra. Thank you 5. Thank you Pauline 500 na makwa 500. Thank you. Okay, thank you mũno Mũceru. Gathangari tafadhali. Andũ a Gathangari ũkai. Njiguire ithe wa Gaciria gwetwo akuaire 5. Njĩka ndĩrĩ marũrũ. Ithe wa Mbũi ngiri 1. Joe ngiri 1. Na cia nyina wa Cikũ ngiri 1. Na 500 ũcio ngiri 1. 5 ma nyina wa Kabetu. My brother ngiri 1. Maina. Nyina wa Mbũi nĩ atũma 500 pay bill. Nyina wa Heho nĩ atũhe 5. Nyina wa Kamau nĩ atũhe 5. Na Mwaticha nĩ atũhe ngiri 1. Na Mr. Kaigai 5. Baba Mũnyinyi ngiri 1. Ithe wa Kamau ngiri. Nyina wa Itotia 300. 5 wa Ngarama. Na Ken ngiri 1. Nĩoiga mwĩrĩhĩria nowe mũru. Na niĩ ngiri 1. Thank you so much. All the best. Thank you mũno. We baba Mũnyinyi na kamera ũmũthĩ ũguo ũkinye kahora. Okay, Thairũ ũka tũthiĩ na mbere. Overseas Seri. Seri. Ko tũrĩige overseas no mũndũ ũngĩgĩkorwo mũgeni ũcio nĩwe overseas nĩ arĩa tũtaikaraga gũkũ no tũthomaga gũkũ nawe ũkire kũgena nĩ ihinda rĩega. Na arĩa angĩ makĩrĩ kuo ciakwa 500. Sam ngiri. RZ 500. Pesa nyingĩ tũkotu. Sure. Mũtungatĩri ngiri. Thank you. Gũtirĩ ũngĩiguĩra ona overseas tha. Arata overseas mwĩha. Nĩ mũkire. Thank you mũno mũgeni witũ. Nĩ atũiguĩra tha na nĩ atũhe ngiri.
thank you tuhana uguo Thank you muno Seri. Asante sana. Waigua gagĩtũrĩtwo gagĩũka mũgũkwa mũkĩte ũguo tũgĩtangathaga mbia cianyu iria mũtũnete. Okay, mũrega inyuothe. Ngwĩciria ha ũrĩa twabangĩte tũrĩ andũ a Gĩtuamba he kĩgĩna twaugire tũkũruta within 5 months na ngwĩciria kũrĩ andũ marutĩte kũrĩ arĩa mapledgire nĩ twathiũrũrũkire mwena wa Gĩtuamba wothe kuma kwa mũthuri ũgwĩtwo Dan nginya kwa iharo wa Gĩthuku. Na andũ aya erĩ nĩ manogire mũno, mũndũ ũgwĩtwo Robo na mũndũ ũgwĩtwo House. Matiĩkaga exercises andũ aya, manogete mũno no nĩ marutire wĩra mwega. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo matũrecivire nĩ gũka mĩciĩ yanyu. Charles Thairũ niĩ ndĩrarĩha 5,000. Grace Wangũi Thairũ 3,000 ndagwĩta ũgoka na ihenya. Richard Mũngai wa Erũ 4,000. Neanai mbeca. Twĩna mũndũ wĩtagwo Felistas Wambũi treasurer witũ 1,000. Hana Wanjirũ Thũmbĩ 1,000. Kwĩna mbeca twĩnacio no nĩ ngũgweta na House nĩ ngũgweta iria nacio. Waĩrĩ nĩ anengerire House 1,000. Anengerire 1,000 na akĩnengera House 3,000. Arĩhĩte 4,000. Thanks so much. My brother Beauty ndũke na ihenya na 4,000. Mercy Thairũ auntie nĩ atũheire 1,000 na akĩongerera 1,000. Twĩnacio nĩ paid. Twĩna Joyce Wambũi Mbũrũ. Wambũi aruta 2,000. Thank you Felistas. Mercy nĩ arĩhire Joyce Wambũi Mbũrũ nyina wa Njaũ 1,000 akĩrĩha na akĩrĩha 1,000 2,000. Wilson Kabuthia nĩ arĩhĩte 2,000. Hana wa Pole 2,000 nĩ arĩhĩte. Twĩna Duncan Thũmbĩ na gũkũ 5,000. Mũhu wa Kamenjũ Wazo ndamuona 4,000. Wazo athire mũkire nake Mathu ndamuona. Mũthuri ũcio gwĩtwo Dan nĩwe twanjĩrĩirie gwake thĩinĩ wa gũthirũka itũra rĩa Gĩtuamba na gĩtwanja na ũndũ mwega mũno agĩtũhe ciringi 5,000. Asante sana Dan. Thank you so much Dan. Wazo ndona nĩ ikũrũkĩte. Mũndũ gwĩtwo Mũhu Kamenjũ nĩ ikũrũkĩte. Gĩtũngo Mũngai 2,000. Gĩtũngo Mũngai gũkũ. Thank you. Mbũgu wa Kabũri 2,000. Ekua mzee ekua ndamuona. Wazo iga tumwandike thirĩ mũnini no nĩ atũhe ciringi 1,500. Thank you so much Wazo. Thank you. Gĩtũngo ciringi 2,000. Asante sana. Okay. Twĩna Mbũgu wa Kabũri ndarĩ kuo 2,000 egũtũmanĩte. Twĩna Mrs Nancy Kamau nĩ arutĩte 2,000. Wadĩra thank you so much nĩ ndĩhe. Joyfrey Njogu Koivre 2,000. Koivre ndarĩ kuo. Twĩna Charles Ngarama Rovo 4,000. Na Kamau waku 1,000. Thank you so much. Twĩna Alice Njoroge egũkũ 5,000. Kamau wa Mbirũ 1,000 egũkũ. Irene Waithĩra Tata 2,000. She's here. Thank you Alice. God bless you. Wakine, thank you. Tata, thank you so much 2,000. Wabida Gathũmbĩ nĩ arĩhĩte 2,000. Gĩtahi wa Gĩthuku nĩ arĩhĩte 4,000. Kĩbugi Kĩhara 4,000. Egũkũ. Agĩũkaga twĩna Moses Kĩbugi nĩwe nĩ sane wa Kĩmathi nĩ andũmĩire 3,000 na mũtirarũha rũrĩ. Twĩna Mayanko Obadia Mũngai wa Kĩhuria egũkũ nĩ atwĩrĩire 3,000. Obadia ndegũtũmanĩte cio nĩ thirĩ. Twĩna Aunty Winnie nake nĩ atwĩrĩire 1,000. Winnie egũkũ. Twĩna Paul Thairũ 500. Paul nĩ ngũkuonete. Thairũ 500. Twĩna Nduta wa Baba nĩ atwĩrĩire 2,000. 2,000. She's here. Nduta. Twĩna Mrs Kiarie nĩ atũheire 1,000.
egũkũ. Twĩna Mbũgua Mũgo wa Mũrĩgĩ 1000 shillings, athomaga Gĩthweri ndiũkane ũtũmanĩte. Twĩna my cousin Annabelle wa Ngari wa Gĩthuku. Annabelle wa Ngari wa Gĩthuku nĩ atwĩrĩire 10,000 shillings. 10,000 shillings. Ngiri 2, thank you ma'am. Ngiri 2. Muturi wa Kabuthia nĩ ũtũtũmĩte na ngiri, thank you so much. Ndĩna Njaũ Mbũrũ egũkũ 3,000 shillings. Njaũ wa Mbũrũ no hiũhe. Twĩna Kariũki Mbũrũ. Kariũki Mbũrũ anjĩrire nĩ atũmanire. Kariũki Mbũrũ. Thank you. Paul Junge wa Gĩthuku 2,000 shillings. Ivanson wa Iharo Gĩthuku nĩ atwĩrĩire 4,000 shillings. Ndĩrona nyina wa Masi egũkũ. Thank you so much. Thank you mũno mũtumia wa Junge ũcio. Twĩna mũndũ wĩtagwo Jerry Nduta Gathoni. Jerry Nduta Gathoni 1,000 shillings. Okay, thank you. Twĩna chairman Kĩarie Koigi. Kĩarie Koigi nĩ atwĩrĩire 2,000. Thank you so much. Wamase. Okay. Wamase nĩ aruta ciake. Okay, asante sana. Ngiri 2. Oyao nĩ egũikia na M-Pesa nĩ ekũnjikĩria nĩ forward. Oyaro ngiri 4. Amũmũre ona tarehete. Twĩna mũndũ wĩtagwo Ndũngi wa Gĩthuku nĩ anengerie 1,000. Bro, twĩna Ngũgĩ Kĩarie thabarĩ nĩ anyandĩkĩra message nĩ egũtũma 2,000 shillings. Twĩna Thũmbĩ wa Ĩrĩ nĩ ũtũmanĩte na 2,000. Thũmbĩ wa Ĩrĩ. Mary wa Mboi Ng'ang'a mũtumia wa my brother ngiri 2. Nake Julius Ng'ang'a wa Thungu nowe my brother nĩwe mũtumia wake nĩ akũnengerete ngiri 2. Ngũgĩ wa Kĩarie nĩ aneana 2,000 shillings. Thanks so much. God bless you. Thank you Mama Shiko. Cia Thũmbĩ ngiri 2 na cia mũtumia wake ciringi ngiri 2. Makofi. Thank you so much. Twĩna Mũhu Kabuthia nĩ andũmĩire 1,000 shillings. Ndĩna cio. Ndĩna Mũturi nĩ aneana 1,000 shillings. Ngatiga our MCA Grace Hinga. We nĩwe number 47. Nderiũri akwandĩke nĩ ũkwĩrehe. Gwĩcia nĩ gũgĩũka. Twĩna Mase Munywa, Mase wa Buta. Mase wa Buta 2,000 shillings. Twĩna James Ngarama Ngume. Ngume nĩ atũheire 1,000 shillings ndĩna cio. Ona my sister Emma. Emma Wambui. Thank you mũno 2,000. Thank you Mase 2,000. Twĩna my sister Emma 1,000 shillings. Thank you so much Emma. Mheshimiwa witũ Grace Hinga. Mheshimiwa witũ nĩ atũhe ciringi ngiri 5,000, 5,000. Thank you so much. God bless you. God bless you. Kwĩcia list yakinya hau. Pesa ya ndĩna cio M-Pesa nĩ ngũcikia wa Owen. Arĩa matarĩ list-inĩ sorry. Ngiri 5 wa Owen. Arĩa matarĩ list-inĩ agĩtua pole sana. Ciringi ngiri 1, asante sana. Okai. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũngai. Asante sana ciringi ngiri 2. Mũtumia wa Kabuthia ciringi ngiri 1. Mũtumia wa Ngarama 1,000. My sister Seri. Ngiri 4 my sister Seri. Thank you. Thank you mũno nyina wa Muthoni 1,000. Thank you mũno mũtumia wa Ng'ang'a 1,000. PA wa Wakuru 1,000. Jerry ciringi ngiri 4. Nyambura ciringi 500. Wambui ciringi ngiri 2. Mutumia wa Kariũki 2,000 sana. Mutumia wa Kĩarie 2,000. Susan Gĩceha 2,000. Wĩaki 1,000. Thank you mũno wathuo 1,000. Ngiri 2. Wagoi 1,000. Wakive Sir George. Wa George 500. Thank you mũno mũirĩtu witũ gwĩtwo Masai mwana. Wajiko
2,000 kuma kwa Bagasa. Magana matano. Thank you so much. Amwe ndakina rengine tota. Mũndũ nĩ oragĩrwo house. Rekio tũndaga mũndũ akĩneana mbeca akaiga Wanjirũ, Ndairũ, Kamau. Kana itiguo. Okay. Okay, niĩ ndĩraneana nĩ gũikia pay bill 27,000 ndĩnacio. Nake na no wega gũtigweta. Nyambe ngwete ciakwa haraka. Chalo 5,000, Waĩrĩ 1,000, Masi 1,000, Joyce Wambui Mbũrũ 1,000, Wapole 1,000, Wilson Kabuthia 2,000, Charles James Ngune 1,000, Mũhuka Kabuthia 1,000, Ndũngi wa Gĩthuku 1,000, Wanjikũ Gĩceha 1,000, Cynthia Wanjikũ Thairũ my daughter 1,000, twĩna Julius Ng'ang'a 2,000, Moses Kĩbugi ũcio wa Kĩmathi 2,000 na others nĩkũnengeretwo nĩ Felicitas Esther Wanjirũ wa Gaca 2,000, Anne wa Ngũi Kamau 1,000, Beatrice Kagũre Wambu 2,000 na Matthew Wambu Wainaina 2,000. 7,000 in total nĩngũikia 27,000. Thank you so much. God bless you. Okay, asante sana Thairũ wa Thungu. Thengio mũno nĩ wĩra mwega ũcio ũkoretwo ũkĩruta. Nĩo manjĩkĩra hinya mena ngarama. Thengio mũno. Okay, Gĩtahi mbeca ndĩ nacio ihana ta ũũ. Gĩtahi Gĩthuku ciringi 4,000, John Waĩrĩ ciringi 3,000 hamwe na 1,000 na Thairũ guka ciringi 4,000, Masi Kĩuria ciringi 1,000, wa Bida ciringi 2,000, wa Pore ciringi 1,000, Joyce Wambui ciringi 1,000, Masi Wambui ciringi 2,000, Basu Waweru my brother 1,000, Kĩbugi my brother ciringi 1,000, and Komas Masua ciringi 1,000, Mwaura ciringi 1,000, ono Mora wa Kariko tafadhali ciringi 1,000, na Kariko wa Sege kũrĩa UK ciringi 1,000, na mwarĩ wa Simithi ũgwĩtwo Mũthoni ciringi 1,000. Toto cigoka ciringi 20,000, plati ciakwa ciringi 4,000 igoka ciringi 20,000 ndoke ndikĩre mũtumia wakwa ciringi 1,000 kũũ cigoka Toto kĩ ciringi 25,000 ndĩnacio hakaci. Sorry nĩ gũcoka. Mheshimiwa nĩ andũmĩra 5,000 koguo cigũka 32,000. Our MCA, thank you so much, God bless you. Na ndacoka njugire Moses ekũndũmĩire 2,000, Moses Kĩbugi andũmĩire 3,000. Thank you so much. Koguo ndongerera cigũka kĩ 33,000. Ndatigo itaĩ kĩndũ no nĩ ngũthiĩ gũkomba my sister sukari na mũtu kana itiguo. Anyway, nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno mũtungatĩri kũrĩ akristiano othe arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mũno andũ arĩa matongoria a Gĩtuamba, Thairũ na niĩ na arĩa angĩ nĩ tondũ wa gũsupport kanitha. Wĩra wa Ngai no nginya ũthiĩ na mbere na hau tiho twakinyia. Please andũ aitũ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga kĩndũ kĩnini nĩgetha tũgakinya harĩa gacũmbĩrĩ ka mũtĩ harĩa ũrĩa twakĩarĩtire mũraririkana. Nancy ndiatũikĩria ciringi 500 no aranyihanyihia thirĩ nĩ mwĩtũ na gathirĩ nako no tũgũthiĩ tũgĩgaikũrũkagia pole getha tũrĩkie nyũmba ĩno ĩna haha thutha onokorwo nĩ ningĩ ya wĩra. Asante sana mũtungatĩri. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu. Au si waruta na gũkũ na mwena ũyũ ndinona ta waruta. Kũrora kana nĩ ũgũka mwena ũyũ ũngĩ. Okay, thank you mũno. Rekei tũ appreciate Gĩtuamba. Nĩ mwageria ona kũigua ndĩraigua mũrauga mũrambatagĩrĩra mũgĩtonyagĩrĩra nĩ mũgeretie mũno no mũkũgeria no mũgũ pull up socks. Ngwĩciria next Sunday nĩ ngamũhe mume nja rĩngĩ nĩgetha muoe strategy ĩngĩ tondũ nĩ mwamenya tweranĩire andũ magĩkinya November makorwo magũthĩte gĩkĩ githĩ tiguo, na Ngai nĩ egũtũteithia. Na niĩ ũrĩa nguga inyuothe mwaruta na mukoretwo mukiruta, Ngai amũrathime mũno na mũrathimire mawĩra manyu
o hare mawĩra manyu marĩ mawĩra manyu ma gũkũ mwe mũto na ma Wangigĩ na ndĩrakirire ũguo ndĩrauga niĩ cai niĩ ndigatiga kũnyua Wangigĩ niĩ cai Wangigĩ nĩ ndĩkaga atĩa ndigũtiga na nĩ nyuaga na ndigũti ũrĩa ũratiga nĩ atige no niĩ ndigwĩka atĩa tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũrathimĩra mawĩra manyu na ndingĩũka kũmũrathimĩra mawĩra manyu njoke thiĩ nganyue cai koguo kũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraiguĩte ta warigũ cai waku ũrĩnyuagwo nũ ona ngoro wendagia rangi kaĩ ndĩragĩkũhoera andũ agũri moke maume kũ ona nĩ ndenda kũgũra githĩ ti njũke koguo niĩ ihoya rĩakwa nĩ Ngai amũrathimĩre mawĩra manyu na agũri ona arĩa marauga matikũnyua kũu Ngai amũtũmĩre andũ kuma kũndũ na kũndũ magoka Wangigĩ na mwe mũto tondũ Ngai tũrenda gwĩtĩkia Ngai arĩikaraga gũkũ mokahe kũmũcaria Ngai amũrathime. Amen. Thank you. God bless you too. Nĩtũkũigua notices. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte na nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ. Kanitha Mwathani agocwo mũrĩega ũmũthĩ nĩ niĩ ngũcithoma nĩ niĩ njĩrirwo njũke haha ti kwega ũguo mũtikandore mũno we mũthikĩrĩrie wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni on behalf of mũtungatĩri na PCC tũkamwĩra karibuni sana nyũmba-inĩ ya Ngai gũkũ nĩkuo tũka kwĩgwatĩra irathimo na gũkũ nĩkuo tũkaga twĩna mathĩna tũkainũka tũrĩ ahonu. Services cia wiki ĩno cihana ũguo 1 hour with God Tuesday kuma thaa 1 nginya thaa 2. Mothers Union nĩ mũrerwo nĩ tũgathoma gũkũ Wednesday thaa 8. Atumia nĩ mũrahoywo mũtithie hanini thutha wa gĩthomo. Senior Citizen Wednesday kuma thaa 3. Rorie Zone ona inyuĩ nĩ mũra requestwo nĩ Ann Mũcerũ mũtigwo thutha wa service. Atumia nĩ ha correctwo ti thaa 8 nĩ kuma thaa 5. Atumia nĩ kuma thaa 5 no Senior Citizen nĩ kuma thaa 3. Imenyithia icio ingĩ cihana ũũ Mwema event nĩ gũkorwo kuo ũmũthĩ ACK St. Luke's King'ero. Ma nĩ maũndũ ma youth koguo ngwĩciria ayuthi arĩa megũkũ nĩo mekũnyita ũhoro mũno. Mwema event nĩ gũkorwo kuo ACK St. Luke's King'ero ũmũthĩ kuma thaa 8 na makaiga ĩno rĩ nĩ igongona rĩna Simba family kana Kayo youth. Mayuthi ma kanitha mothe nĩ merirwo mehe marĩtwa koguo ĩno nĩ family ĩmwe ĩreĩta Simba family na nĩ youth ya Kayo na makerwo arĩa megũkorwo magĩthi mone Kennedy Kamau nĩwe chairman wao na gũkerwo aciari mũkahoywo nĩ chairman atĩ mũhe ayuthi arĩa me mũcirũtha nĩgetha mathiĩ King'ero ũmũthĩ na makaiga nĩ gũkorwo ĩkĩrathimo kũrĩo. Ayuthi acio arĩa othe megũthiĩ macemanie gũkũ Church Hall thaa 8 nĩgetha maume me hamwe. Kwĩna health check up kũrorwo mwĩrĩ na mũrerwo nĩ mũ invitĩtwo health camp ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkwo nĩ international company that has always subscribed to the philosophy of serve society by restoring health to mankind. Metĩkĩtie na gũtungata na kũhe andũ health ũgima wa mwĩrĩ gũteithĩrĩria mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ũcio nĩguo tungata wao. Makauga ũkĩrorwo mwĩrĩ ndageria gũtaũra koguo mwĩke atĩ mekũhũthĩra computer na computer ĩyo ĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩkũrora mĩrimũ mĩingĩ mũno
na ndihota kumithoma yothe kimenyithia giki ni gikwikirwo haria makaiga ni ukuheana fee ni uguchanjwo ciringi 400 nigetha urorwo mirimu ino iha ni miingi 1 2 3 4 5 ni ta 15 ta 25 uguo mirimu yo yothe ukororwo na computer na ciringi 400 tu. Koguo na ni kuria Restoration Church Mwemuto Center mweri 16 na 17 June ni Friday na Saturday ino iroka kuma thaa 3 rucini nginya thaa 11 kuma thaa 3 rucini nginya thaa 11 Friday na Saturday ugathie na 400 ni ukarorwo mirimu mingi muno na computer. Hau ni hega no tuthiete yakora hatia huthu icio njige hau ni ndathoma. Haya kwina Ministry of Labor and Social Protection aya ni aria marugamagirira aruti a wira all churches makaiga the purpose of this letter ni kumumenyithia celebration ya World Elder Abuse Awareness Day. Hau ni mwanyita World Elder Abuse Awareness Day. Andu aya akuru ni maabusagwo muno ni muonaga TV-ini. Elder ni mundu mukuru biu ringi atigitwo mucii ukagia na andu ekinae magathi makamunyarira kaundu ta kau. Riu kwina muthenya wao na ni mweri 15 June 2023 kuria Kivishiko Primary Grounds kuma thaa 3 mara celebrate World Elder Abuse Awareness Day mweri 15 June 2023 kuria Kivishiko Primary Grounds kuma thaa 3. Ona inyo mukerwo ni mugekwo check up ya diabetes, blood pressure and a free medical camp to mark the celebration. All the elder persons kuma miaka 70 years na kwambata ni metitwo mathie function iyo tondu ni function ikamateithia muno. Kimenyithia giki kirehetwo ni Kabete Sub County Lea Githinji niwe Social Development Officer na riu ndirakimenya kana ni aria akuru tu magathie kana ni ithuothe wa cool aria akuru nio magathie acio akuru matwarwo ni andu ao. Okay. Hau ni mwanyita ugira wina mundu mukuru mamu wanyu baba wanyu relative waku wa miaka 70 ukamutwara Kivishiko mweri 15 kuma thaa 3. Haya twina kimenyithia kingi Kibunga Sacco ni ratwitira AGM kana annual general meeting Jumeno iroka mweri 17 kuria kanitha-ini Church Hall mena AGM. Twina AGM de member Kibunga Sacco kuria mweri 17 June Saturday no iroka tugakorwo kuria Church Hall kuma thaa 4 cia rucini na ni turerwo tondu andu aingi kanitha uyu turi akuo tukerwo turi anyite ugeni muthenya ucio na mukerwo kana tukerwo ungikorwo wina undu urenda ukariririo muthenya ucio no unengere chairperson in writing 7 days before the AGM. Koguo angikorwo wi member na ni ukwenda undu ukariririo wone chairperson witu na ni tata Sira no umuone nigetha undu ucio ukariririo wagirwo ni kuheanwo thiku 7 before AGM. Na ndi haha to ndi member no ndi mu invite muno muke mwe formu ni sacco iraheana mbeca nyingi vio na wenda milioni ni ukuheo angikorwo ni usavite. Kwa hivyo karibuni sana. Hena kimenyithia kingi gia training of youth farmers aged 85 to 35 years in July 2023. Giki ni kia arimi aria nini akuma mweri 18 nginya mweri 35. Mukerwo 18 to 35 years. Oh sorry. Wewe na miaka 18 nginya 35 we youth. Na kimenyithia giko angikorwo wi murimi ni giaku. Na to ni ui githungu tu wi munini uthikiririo. All practicing young farmers are requested to register for this GAP, Good Agriculture
practicing training, which is coming up in the month of July 2023. For more information and free registration, contact Kimani wa Kiviko. Namba yake ha 0721382556. Ugienda angikorwo ni ukwenda kwiregister no ukenguhe namba eno uhurire Kimani wa Kiviko. O hau hari urimi ACK Mwemuto Church, we invite you for the launch of the facility that will enable farmers to dry their vegetables for export. Riu haha ni hangi wo urimaga nyeni ni uretwo wonio uria nyeni icio ungiciumagaria ciume kuma ku dry nigetha wonio kuria uguci export ni nja ya bururi. We womia nyeni ciaku ni ukuonio kuria uguciendia na ndirona kari Britain hiyo no gwiciria. Na launch iyo igakorwo Wednesday mweri 14 June kuria ACK Kiahuria Bishop Kariuki kuma thaa 3. Uria uramwita ni mutungatiri wa kou Reverend Michael na niwe vika uria wikuo kou ACK. Omia nyeni ciaku kana mboga tuciendie na nja. Tutingihota ringi. Etiguo. Haya, kama kimenyithia giki kiuma gwi kama diocese commissioning ni gakorwo kuo mweri 7 wa June kuma thaa 1 cia rucini kuria ACK Uthiru. Ndecia ni Saturday no. Kama aria mara commissionwo ni mugathie kiria ni mugathie mweri 17 Jumeno kuma thaa 1 cia rucini. Kwoguo ni undu woguo athuri othe mugathaithwo ni kama chairman mutigwo thutha wa githomo. Athuri othe mutigwo thutha wa githomo. Ndero atiriri ati mutirero ati mutige guitiriria nyeni cia nyuma ciume aca ni ureke cikure wareka cikure ciakura niguo kuonio uria uguciumia nigetha cihote guthie ruraya niguo ndero ndimu correct hau. Haha hena gucokia ngatho. My retirement appreciation, Reverend na PCC members na all the church groups and the entire congregation for far and wide. I take this opportunity to appreciate and thank each one of you for whatever role you played during the preparation and occasion of my retirement. Thank you for all you did for me. You made my day. May the Lord of mercy be with you and bless each one of you abundantly. Yours in the Lord's service, Leirida Jane. Ni amucokeria ngatho ni uria twathakaririe igongona riake Sunday. Hena ngatho ingi amukira ngatho cia mwathani witu Jesu Kristo kuma kuri ithwe family ya Mary wa Njiro. Akaiga ringi amukira ngatho citu kuma ngoro-ini ni gutunyitirira hindi iria irari ndito ya kumagaria James Kimenyi wa Njiro. Tukumuhoera mwathani witu amwike wega mahinda mothe. Ngai aror murathima na ngatho icio ciuma kwi Lucy wa Njira. Hena ngatho ingi kuma department ya kwaya ni turamucokeria ngatho muno makiria ni uria mwatunyitiriire mweri 28 Sunday tutingiahotire kumucokeria ngatho ni uria kwari na maundu maingi. Kwoguo inyuothe mwatunyitiriire through gutuhe kigina na gutuhoera muigue kwaya ni kenetio ni inyue na Ngai amurathime muno makiria. Kimenyithia kia muico na tikio kinini muno twina harambe twetiirwo the family ya Lawrence Ng'ang'a Junge, brother to uncle, and the organizing committee ni mareta ACK St. John's Mwemuto. Kwina harambe umuthi mweri 11 June ni undu wa Lawrence Ng'ang'a uria ukoretwo atekuigua wega na ni arabatara guthinjwo a major surgical operation. Ti guthinja kunini ni kuthinja kunene biu kuria Coptic Hospital na ni marendwo 500,000. Harambe yo igukorwo kuria ACK St. John's Mwemuto Church Hall kuma thaa 8. Igukorwo umuthi kuma thaa 8 kuria Church Hall. Tukairwo donation hena namba haha 0727544093
na namba ĩyo nĩ ya mwarĩri wa kavetu. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũma ũgũtũmĩra mwarĩri wa kavetu na makaiga mahoya manyu na kũmanyitĩrĩra, nĩ megũkorwo magĩkenio nĩmo mũno mũno. Na ndĩmwĩre tũmũnyitĩrĩre tafadhali, mũtumia wake tũinaga nake kwaya. Mũtumia wake akoragwo e wa kwaya gũkũ gwitũ kanitha, ngwĩciria nĩ auma harĩa, koguo tũmũnyitĩrĩre mũno makĩria. Gũkũ Ng'ang'a nĩgetha tũmũmenye. Mũtumia wake nĩ ũcio, tũmanyitĩrĩre. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngũmũhoera kiumia kĩega, mũrathimwo mũno nĩ Ngai, na Ngai atuĩke wa kũrathima wĩra wa moko maitũ, ona nĩgetha tuonage cia kũheana na cia gwĩkenagia maica no maya. Ngai amũrathime. Amen. Tũhũrĩre Injeri rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũhe mohoro na njĩra ndaihu na no mega no twaigua. Ngai akũrathime Injeri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthoma notices. Nĩ ndaheo gĩtĩo kanitha kaitũthikĩrĩrie, tondũ mũtungatĩri-inĩ oima nĩ ndaheo gĩtĩo gĩa kwanĩrĩra mbeca iria Gĩtuamba marĩkia kũngania mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twahota kũngania 185,550. Amen. All glory to God. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũine rwĩmbo 302 twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame ikanitha rĩrĩa twatwarana na Mwathani. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu, tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe. Rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo, nake arĩtwaranaga na ithuĩ. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Tuma yatumana nganja guoya cioka, tũmĩrĩrie twĩ rũgendo-inĩ, Jesũ e hamwe na ithuĩ. No tũkahotana tũngĩathĩka na tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Nĩ hinya kũmenya wendo wa Mwathani, o kinya tũmenyithio nĩwe. Gĩkeno kĩnene kĩrĩa twĩheagwo, twamwĩhoka ningĩ twathĩka. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Twatwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ, tũnyitanĩte moko nake, twatũmwo tũgathiĩ tũtegwĩtigĩra, no kũmwĩhoka na gwathĩka. Tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ mũranjigua inyuothe? Ngai tũhoe. Nĩ twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ na gũtũmenyerera nginya mahinda maya. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku. Tũkĩaria ciugo ciaku na tũgĩcokanĩria, Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Hũthĩra ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ũndathime. Rathima andũ aya Mwathani ithuĩ itũ matu-inĩ aya wĩtĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmeka wega na ũndũ wa kiugo gĩaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Kei tũikare thĩ. Ũngĩkorwo ndũnjũĩ njĩtagwo Kaigai, ndĩ mũhonoku, nĩ njetereire Mwathani ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ arakenia ngoro yakwa. Bwana asifiwe.
nä ahete kä rä gä ro kä a muoyo na nä ndä mwetereire ona rå cinä rå rå. Mathaa nä mathiu må no, no mathaa na ithuä tå rä a Ngai, na koguo nä tå gå cea harä a Mwathani egå tå teithia. Theme ä rä a tå koretwo nayo ya mweri å yå nä yo ä thä-inä harä a twandä kä irwo thä-inä wa mbuku ya Hagai mũrango wa mbere, that is July. Hagai mũrango wa mbere mũhari wa 5, na nĩ tũthomeirwo June, we are in June, Hagai 1 verse 5, owning our accountability, gĩthũngũ nĩ kĩrenda kũũra. Hagai mũrango wa mbere mũhari wa 5, na nĩ tũthomeirwo wega nĩ ithe wa Jeriken, na ngũigua ta mahunjio mathira. Bwana asifiwe. Tũhe kuga aroiga wega atĩrĩrĩ, wĩciriei wega. Tĩwĩke atĩa? Wĩciriei wega. Rĩmwe ndanona atumia makĩra ciana, we fikiria vizuri, hapana cheza na mimi. Bwana asifiwe. Tika gũthaka na niĩ. Ona athuri rĩmwe nĩ mahiũkagĩrwo makera atumia ao, ũyũ nĩ ũrathaka na ni mũno. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ Mwathani arenda gũtũririkania twĩcokere. Twĩke atĩa? Twĩcokere. Gĩthũngũ kĩroiga wega, consider carefully your ways. Mwĩciriei wega ũhoro wa mĩthiĩre yanyu. Na ũngĩona mũndũ ũrakwarĩria ũguo, ta rĩu kũrĩa twarutaga wĩra, mũndũ nĩ etagwo rĩmwe agakĩrwo nĩ ndĩrona nĩ ũracererwo mũno, nĩ ndĩrona performance yaku ndĩrathi wega, nĩ ndĩrona ona ũcokete gũka gwĩkĩrĩra tai gũkũ wabici na gũkũ ti dressing room, wetagĩra thaa 11 kĩhũra ũguo ũkoima gũtakoragwo na wĩra. Ciũria ta icio rĩu ũgakĩrwo nĩ mũnene atĩrĩrĩ, waga kũgarũrĩra nĩ ngwĩciria kaũndũ kangĩ ka ũhoro waku, nĩ ngwĩciria performance yaku yaga gũikara wega. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩguo aratũringĩrĩria. Wathoma hau aroiga atĩrĩrĩ, mwahandire nyingĩ no mwagethire mwahandire nyingĩ na mwagethire tũnini, atĩ ona iria mwainũkirie ngĩkĩra mĩhuko yanyu ngĩmĩtũra marima, ngĩtũra mĩhuko ĩyo marima. Na koguo nĩ ihinda, fortunately twĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka, koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩcokera. Ndũgakĩrĩkĩrĩrie mwaka ũtarĩ ũndũ wĩke. Bwana asifiwe. He mũtungatĩri watwĩraga haha rĩmwe, agatwĩra ũngĩona mwaka nĩ ũrathi gũthira na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, ona kaba ũthiũrũkie ndirica mwena ũrĩa, ũmĩcokie mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Kana ũrũkie mũrango, kana ũcenjie gĩtanda harĩa ũraigaga, ũgĩtware mwena ũrĩkũ? Ũgĩtware mwena ũyũ ũngĩ. Na Mwathani arenda twĩcokere. Na we no mũndũ rita rĩake. Rĩrĩa Mwathani aratwarĩria o mũndũ rita rĩake. You know yourself. Niĩ ona ingĩrũgama haha, onokorwo nĩ ndĩmũĩ marĩtwa, niĩ ndi ũrĩa ũikaraga. No ũkuona nguona ũkanjĩra hi, na ngakwĩra nĩ kwega, wakinya kũ? Ndakinya na haha, tũgacemania nawe Wangigĩ kũu mũragĩikara mũkĩragwo. Bwana asifiwe. Na kũu nĩkuo niĩ njikarĩte for 15 years, niĩ ngoretwo Wangigĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrona ta ndĩ mũũru? Ndirĩ mũũru. Bwana asifiwe. Na ũngĩũka kũu nĩ tũkũhĩtũkana, na cai waku ti mũũru. Mũtungatĩri nĩ angenia mũno, tondũ rĩu ndĩrakĩigua ona niĩ ngĩhinyĩrĩrĩka, tondũ rĩrĩ kũndũ gũkũ gĩthũkĩrĩirio. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũthũka atekwe, mũndũ athũkaga nĩ kwenda. Niĩ ngĩthi Wangigĩ ndaigua atĩ ta mũthenya wa ndũnyũ atĩ rumu ikoragwo ĩ njihũru. Bwana asifiwe. No niĩ ndirĩ ndaingĩra ona ĩmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrĩa kĩandwarire kũu ti ũcio. Na Wangigĩ kwĩ andũ ega.
na kwĩ mawĩra mega. Welcome aboard. Rĩu ngũkiuga atĩrĩrĩ, tũgagĩcemania nawe ndikũĩ na nĩ ndikĩ ũrĩa ũrarĩte ũgakĩngeithia. Na koguo Mwathani arakwarĩria we. Tera ũcio ũngĩ nĩwe ũrarĩrio. Nĩwe ũrarĩrio. Wĩcokere. Wahandire nyingĩ na ũgethete kĩ? Ũgethete tũnini. Ona oiga atĩrĩrĩ, atĩ mũrĩaga na mũtiĩkaga atĩa? Nĩwe kwĩ mũtino mũru. Atĩ he hĩndĩ tũreragwo handũ, anga no haha twerirwo, atĩ ona nĩ kũrĩ depression ya kũrĩa. Ti mũndũ akarĩa. Iti no kũrĩa ndahũnaga. Kwĩ depression cia mĩthemba mĩingĩ. Mwathani aratũringĩrĩria ũmũthĩ, wĩcokere twĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka. Ngũkĩendaga kwaria maũndũ maigana ũna marĩa Mwathani rĩrĩa twamũiga mbere, tondũ tũraringĩrĩrio tũmũige mbere, maũndũ maitũ nĩ magarũrũkaga. Bwana asifiwe. Mũini wa rwĩmbo ainire atĩrĩ, Jesu angĩũka maũndũ maikaraga wega, maikaraga wega. Jesu angĩũka maũndũ maikaraga wega, matekũhĩngĩcana. Rĩrĩa twaiga Ngai mbere, relationship citũ na andũ arĩa angĩ nĩ igarũrũkaga. Bwana asifiwe. Ta rĩu niĩ ndingĩgwĩta ngui. Bwana asifiwe. No nĩ njiguaga andũ metanaga kĩ? Bwana asifiwe. Metanaga ngui, na ngui ĩna mũting'oe, na ngui kang'o. No ũcio ũreta ngui rĩngĩ nĩ mũthuri guo, nĩ mũrũ guo, nĩ mũndũ ũgeta harambĩ rũciũ, toguo twĩtĩtwo harambĩ. Ũexpectia kũrehere 500 na wamwĩtire kĩ? Bwana asifiwe. Tamaga nĩ ndamũkania, mũtigacoke gwĩtana ũguo. Mwathani arogocwo. Relationship, rĩrĩa twaiga Ngai mbere, mũndũ wĩna Ngai ndangĩruma mũrũwe. Tamaka ũkĩruma mwana waku na wamenya oko wĩ mũtumia mĩeri 9, Bwana asifiwe, waikaraga na ngũkĩ. Bwana asifiwe. Miagithi mũtiũĩ. Na wamenya mbu ĩrĩa woigire kũrĩa maternity, ũgacoka ũgeta ũkaruma relationship yaku nĩ cenjagia. Waiga Ngai mbere, nĩ ũheaga Ngai gĩtĩo, ũkamwambararia, ũgakena nĩ kĩũmbe gĩothe. Nginya ng'ombe yaku ĩ gwaku mũciĩ ũkamĩkenera. Tondũ rĩrĩ, no mũhaka ũige ng'ombe? No mũhaka ũige? Aca, githĩ gũtirĩ aingĩ mageragia kũiga na makaremwo? Ona okorwo nĩ ngũkũ, kũrĩ aingĩ mageragia kũrĩithia. Tani kwĩ mĩmea ngeragia kũhanda na ndĩngĩgwata. No ũngĩndĩrona gwake ũthiĩte wega. Bwana asifiwe. Rĩu githĩ ndikĩagĩrĩirwo gũkenera Ngai? Rĩu ũguo nĩguo Mwathani aratũririkania. Twamũiga mbere, na nĩkĩo tũrerwo mwĩcokerei harĩa mwambĩrĩirie. Waiga Ngai mbere, mũikaranĩrie waku na andũ arĩa angĩ nĩ wagĩra. Ona gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũrĩhotaga gũsmile. Bwana asifiwe. Waiga Ngai mbere, relationship yaku na andũ arĩa angĩ nĩ ĩrĩkenaga. Mũthuri guo nĩ arĩgũkenagĩra, we nĩ ũrĩmũkenagĩra, mwana waku nĩ arĩgũkenagĩra. Nĩwe kĩrĩa kĩgiragia tũkenere andũ arĩa angĩ, tondũ twendaga kuona maũndũ marĩa moru. Bwana asifiwe. No na mũndũ ũrĩa mũru mũno, ũcio mũru mũno nĩ arĩ wega wake. Bwana asifiwe. Ta imagine gũkũ gũtirĩ mũthũa, gũkũ ngĩihũire gũkũ gũtirĩ mũthũa na thigiriri. Bwana asifiwe. Andũ amwe nĩ thigiriri, arĩa angĩ nĩ mũthũa, na ciothe nĩ irĩ wĩra wake wacio. Rĩu kenera, wĩrute gũkenera andũ arĩa angĩ, wĩrute gũkenera andũ arĩa angĩ, wĩrute gũkenera ũmbu wa Ngai, toguo tũkoretwo tũkĩrwo. Wona mũtĩ ũkenere, tondũ Ngai aũigĩte hau wĩ
wina purpose. Niĩ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ, no nĩ ngĩkũra nĩ thiĩte ngĩmenya maũndũ maingĩ, ngamenya Ngai ombire mũndũ na akĩũmba indo ciothe cia kũmũteithia, koguo no ũteithio waku rĩngĩ ũkoragwo hau nja haku, no ndũmenyaga ti kũu ngiuma. Relationship. Wa kerĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkĩkaga rĩrĩa twetĩkĩra kũiga Ngai mbere, rĩrĩa twetĩkĩra kũiga Ngai mbere, toguo twaina atĩ Jesũ oka, maũndũ mothe nĩ maikaraga kĩ? Maũndũ mothe nĩ maikaraga wega. Koguo nĩ nditaminaga, na chairman nĩ atwĩraga haha maita maingĩ, DK, atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia kĩ? Koguo waiga Ngai mbere nĩ nditaminaga kana nĩ ũgũ-fail kana nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũ-succeed. It determines your okorwo nĩ project ũreka toguo tũreka harambĩ, nĩ nditaminaga kana Ngai e mbere. Na nĩkĩo muonaga ona athuri a kanitha twathi mũcemanio twambaga gwĩka devotion, twambe tũige Ngai mbere nĩgetha ona maũndũ marĩa tũkwaria na marĩa tũgwĩka na project ciothe tũgwĩka ikorwo irongoreirio Ngai. Waiga Ngai mbere, Bwana asifiwe, nĩ igana haha mahoyagĩra ng'ombe iria maigĩte. Bwana asifiwe, ũkĩraga ũkanjia kũmĩhe mahuti, na ndũrĩ wera Ngai thengio nĩ kũhe ng'ombe. Waingĩra wĩra niĩ thomithagia andũ, waigua ngoragwo wangi, nĩ thomithagia andũ ngamera atĩrĩrĩ, waingĩra wĩra rũcinĩ rĩ, amba ũhoe, tondũ to mũhaka ũngĩakora wĩra ũrĩkũ, na watukithia rĩ, amba ũhoe ũtanainũka, tondũ to mũhaka ũngĩambirie na ũtuki. Twanathi wa ngigĩ thaa mũgwanja gĩkinya gũgathũka na biũ, ũkona imwana nĩ irehanĩire thĩna na thigari, ira thigari kuja nĩ anake marera thigari ũguo, mwakĩmenya nĩ gwathũka, to mũhaka ũtukithie. No kiuma mũciĩ rĩ, hoya, tondũ rĩrĩ no mũhaka ũngĩrakomire na ũkĩre. It's not a must, to mũhaka. No Ngai agũkĩria na akũhe mweke wa kuma, ĩra Ngai akũnyite guoko. Koguo rĩ, ũhoro wa kũiga Ngai mbere nĩ ũnditaminaga. Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Tũtindaga tũkĩmwĩra ũhoro wa kũheana gũkũ, tũkerana ũhoro wa kũheana, no rũcinĩ rũmothe ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wa purpose in your mind kũheana ĩkũhe Ngai, nake Ngai nĩ apapasaga, nake nĩ atuaga itua rĩa gũkũrathima. Bwana asifiwe. Rĩrĩa watua itua rĩa, hĩndĩ ĩrĩa weciria, hĩndĩ ĩrĩa wathugunda na ngoro yaku kũmũhe, nake nĩ athugunda gwĩka atĩa? Ũkũhe. Ndĩrekire ũguo ngwĩciria nĩ kiumia gĩkĩ, ngĩcemania na mwanake ũmwe wa gũkũ kũu wa ngigĩ, ngĩigua ndaringĩrio kũmũgũrĩra icungwa, ngĩmwĩra nũ, ngĩkĩmũgũrĩra icungwa, ngĩmwĩra nĩ icungwa, agĩkĩrengerwo na akĩneo, ngĩkĩrĩha kĩbao. No ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ in less than 15 minutes kĩbao kĩu ndathire handũ mũkawa, mũtumia ũngĩ my friend agĩũka nĩ mũhunjia, akĩnjĩra ndũkĩheo cai, akĩngũrĩra cai na cabaci nĩ ciringi 60. Bwana asifiwe. Ona okorwo ndianyuire tondũ ndĩkĩrĩ wĩra-inĩ, ngĩkĩmwĩra rĩha, tondũ ndigũkĩenda gũtuĩka nĩ ndagũrĩrwo na nĩ ndarega, ũyũ ũraneo mbeca iria kuwa wewe unakataa, sasa nipatiwe pesa. Rĩu ngĩkĩmwĩra rĩha, nĩ ndĩnyu. No within da invest na Ngai ndagĩka 10, Ngai agĩcokia kĩrĩa gĩothe ndekĩthia atĩa. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe. Wamũhe, wamũiga mbere, maũndũ mothe nĩ maĩkaga atĩa? Makagĩrĩra. Wamũiga mbere, wamũhe mbere, nĩ determine success yaku. Ngai kũu Ngai athiaga akĩmomoraga irĩma icio. Wa gatatũ,
kuiga Ngai mbere nĩ kũditaminaga kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ ndoraga anake arĩa nĩ ona nĩ hĩndĩ ndarĩ mwanake amona ta ndaciarirwo ndĩ mũthuri. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ndarĩ mwanake ng'ang'a ndarĩ kĩmwana tawe, na nĩ ndoraga anake amwe arĩa twakoragwo nao na ngaririkana angĩ merĩanĩirie na makiumĩria. Bwana asifiwe. Kuiga Ngai mbere nĩ kũditaminaga ũhotani wa ũrĩa ũreka. It determines the outcome. Bwana asifiwe. Nĩ ditaminaga tondũ nĩ gũikara. Ngai nĩwe ĩtarĩ githĩ mũtihandaga irio. Ngai wa tũnyamũ tũtũ mũtindaga tũkĩrwo redio-inĩ tũtambi tũrĩaga kĩ. No Ngai wa tũnyamũ tũu. Ngai wa mĩnyoo no. Iria irĩaga ng'ombe cianyu. Ngai wa ici aya matua mahandu na makaia na mavengi no. Na githĩ ndarĩ na hinya wa kũgarũra andũ acio meciria. Na githĩ twathoma harĩa twathomerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ njathĩte igũrũ rĩtikoire mbura na ngathana ng'aragu. Nĩguo twathomerwo haha thĩinĩ wa Hagai atĩ Ngai nĩ athĩtie na rũgamĩtie mbura nĩgetha mwĩke atĩa twĩcirie wega nĩgetha twĩcokere. Ngai nĩ arũgamĩtie mbura na agathana kũgĩe ng'aragu nĩgetha twĩcoke, tondũ ithuĩ tuonaga mbura yoira tũgeciria no mũhaka mbura yure ta gũkũ gwitũ. Ndũthiĩ Garissa wone to mũhaka, ndũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Ngong wone to mũhaka yure, nĩ yagaga kuura. Koguo waiga Ngai mbere, it determines the difference. Nĩ ditaminaga kana nĩ ũkũhotana kana ndũkũhotana. Koguo wakorwo wĩna mwaka ũrĩ amba ũhoere mwaka ũrĩkũ. To mwaka wa mbere no ũrĩke. No ũngĩiga Ngai mbere tondũ Ngai nĩwe ũgitagĩra meri iria-inĩ. Ngai nĩwe ũgitagĩra mĩako ĩkaga kũgwa. Ngai nĩwe ũgitagĩra ngari waingĩra agatũma ĩkinye Nairobi. To mwaka wa imwe mũtokinye Nairobi. Ngai nĩwe ũgitagĩra maũndũ macio mothe. Nĩwe ũtũmaga maũndũ magĩrĩre. Ngai nĩwe wĩraga tũtambi rũgama tiga kũrĩa mbembe ici. Mwathani arogocwo. Reke mwene acirie. Bwana asifiwe. Ndiũka gĩthomo gĩakwa nĩ kĩritũ mũno ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa twaiga Ngai mbere, Ngai nĩ agĩaga na hinya wa kũgarũrania maũndũ moru magatuĩka kĩ? Bwana asifiwe. Maũndũ moru magatuĩka mega. Nĩ muona house haha? Bwana asifiwe. Mwarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ahonokaga. Na igana mekũririkana house akĩhonoka agĩũka haha. Mũkũmũririkana? Ngai nĩ arĩ hinya wa kũgarũra maũndũ mega magatuĩka kĩ? Maũndũ moru magatuĩka kĩ? Korwo house aikarĩre ũguo arĩ hĩndĩ ĩyo, ũmũthĩ tũtingĩrĩ na chairman wa kĩ? Wa Gĩtuamba. No Ngai nĩ agarũrani etĩkĩra kũmũiga kĩ? Bwana asifiwe. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Na nĩguo arutwo arĩa marĩ gatarũ-inĩ rĩrĩa monire makũmbĩ magĩthiĩ magĩta Jesũ, Jesũ agĩũkĩra akiuga kira rũhuho rũrũ. Makĩmaka makĩũrania nũũ ũyũ ũkũmaga rũhuho. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ũguo nĩguo gũthiaga. Waiga Ngai mbere, Ngai nĩ agarũranagia maũndũ moru magatuĩka kĩ? Nĩ atũmaga wone maũndũ na njĩra ĩngĩ. Joshua na Caleb magĩthiĩ gũthigana itũũra na marĩ na andũ angĩ 10. Aya 10 magĩũka magĩcokia riboti makiuga andũ arĩa tuona kũu maigana Goliath. Bwana asifiwe. Acio na tũkĩmona ithuĩ tũhana ndahi. Bwana asifiwe. No
Joshua na Caleb makirugama makiuga bũrũri ũcio nĩ bũrũri mwe, bũrũri ũcio nĩ bũrũri mwega wĩna matunda mega wĩna indo njega na Ngai nĩ atũhete bũrũri ũcio. When you put God first, your perception changes. Muonere waku wa maũndũ geka athĩa ũgacenjia, tigaga kuona maũndũ moru, tigaga kuona mũrũguo ũcio wonaga ũngĩmũkomiti kwĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mekwage, ona mũthuri guo wonaga tarĩ takĩũmbirwo nĩ ngoma ndarĩ kĩndũ, ombirwo nĩ Ngai no kũũra ũrĩte, no ũngĩmũkomiti kwĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Na toguo ndamwĩra to mũhaka woimagara ũkinye kũrĩa ũrathiĩ. Bwana asifiwe. Na to mũhaka wahoya ũkaheo, tondũ Ngai nĩwe mwene indo ciothe. No ta ũrĩa mwandĩki wa thimo oigaga, my son, thaburi thimo ĩmwe nginya mũrango wa mbere nginya wa ithano cianjagia na kiugo my son, mũrũ wakwa thikĩrĩria mataro mao, thikĩrĩria mataro makwa. Ona inyuĩ andũ a St. John's mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani atwĩtĩte agatũthaitha, thikĩrĩria mataro makwa na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Neana mũtũrĩre waku kwĩ niĩ na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Tiga ngarari nyingĩ na tiga cira mũingĩ, tondũ ũragwĩta nĩwe wombire nginya rwara rũu wĩtĩaga naruo. Rwara rwako nyonaga nĩwe wombire nginya rwara rũu. Ona mbutu icio kaigua wega, nĩwe wekire atĩa waciũmbire. Ona rũrĩmĩ rũu wĩraga nĩguo mũnya nĩwe wekire atĩa. Ta imagine no arũrenge no arũrwarie waga gĩa kuga ũndũ naguo. Nĩwe wombire maũndũ macio. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, rekei twĩtigĩre Ngai, na twamwĩtigĩra maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Wĩciriei wega mĩthiĩre yanyu. Mwahandire nyingĩ no mwagethire kĩ? Tũnini. Mũrĩaga na mũtingĩka atĩa? Wĩcokerei, ambĩrĩrai na Ngai, nĩguo ndamũtara rũcinĩ no mũthaithĩtio nĩ Mwathani. Ambĩrĩrai na Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ ũrenda kũhikania? Bwana asifiwe. Nĩ ũrenda kũhika? Bwana asifiwe. Ambĩrĩra naũ na Ngai. Mwathani nĩ andeithirie ndahikanagia atĩ mũndũ aroraga mũndũ wa thĩ onaga na igũrũ, no Ngai onaga ngoro thĩinĩ. Na mũtumia ũmwe akĩhoya, Mwathani ihe mũthuri ũrĩa ũngĩnjagĩrĩra niĩ, na akĩheo. Ambĩrĩra na amborehe mũirĩtu haha tũmũhoere, tondũ rũgendo rwa kĩhiko, Bwana asifiwe, rũgendo rwa kĩhiko ti rwa kũrĩa ngima. Bwana asifiwe. Ti rwa kũrĩa ngima. Rũgendo rwa gũikarania mĩaka 23, ta rĩu niĩ njikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 35, korage ciana ũmĩtheko thaa ciothe sio kucheka saa yote. Na inyuĩ nĩ mũĩ ũguo, to ũgetagio school fees, ũkoragio tũrarĩa kĩ rũcinĩ hwaĩ-inĩ na nginya ũkaigua nĩ ũnogire nĩ gwĩtio. Bwana asifiwe. Rũgendo rwa kĩhiko ti rũhũ, but if you start with God, maũndũ mothe nĩ mekwagĩ. Ngai aromũiguĩra tha na mũmenyerere, na wega wake ũikare thĩinĩ wanyu. No kiumagara kwĩneanage kwĩ Mwathani, no gĩcoka ũkeneana kwĩ Mwathani, no gĩtinda mũithĩre mwahoya maita 5, inyuĩ mũkona temũkĩgu, ti mũkĩgu. Ta rĩu rĩ ndĩmũrie rĩ, na nĩkũrĩkia ndĩrarĩkia rĩ,
umuthi ndakimuhunjiria rucio kahunjirio no Bwana asifiwe. Jumatano ya Ramithi make it a point ya kumenya uria Ngai arenda nawe every day of your life. Tika kwenda gutengerera ngatheti ni muona ngatheti yandikitwo haria headline andu 10 ni marahonokire yandika kwa andu 10 ni marakui iripota maundu ma guku no ungimenyeria guthoma kiugo kia Ngai Ngai ni arimenyaga Ngai ni arikumenyithagia uria arenda nawe na nie ndanathoma kiugo rucini thaa 7 igikinya ngona ciugo iria thomire nicio iraruta wira mwathani anjariirio rucini twina nyina wa Kamau hoya tondu ni uma muci ugakora magambo bara ungikorwo na Ngai maundu mothe ni mathuka wirute guthoma kiugo kia Ngai mwirutei andu aitu kuhoyaga mwi hamwe ndire mwirigite kuhoya na muthuri guo kana mwana waku no ni wega kuhoyaga hamwe thomaga kiugo kia Ngai na maundu mothe ni mekwagirira Jesu angiuka maundu maikaraga wega Jesu angiuka maundu maikaraga wega mateko ingishana tarugamai thengio mwathani tondu watwariria waturirikania tukuige mbere na maundu maitu ni mekwagirira o ta andu acio waririe a Israeli ukimaririkania horo wa miturire yao ona ithu rucini umuthi ni waturirikania tue moko-ini maku aria na ithue ona mahinda maya ona tukiinuka uikare ugituririkanagia horo wa mwito waku nture tukwendete na tumenyereire maathani maku twike wega mwathani ni tuwi wendaga utuone wega giturathime ona rucini ruru na ni tondu wa Jesu Kristo mwathani witu twakuhoya amen. Hitho mathagwi-inĩ maku we Ngai hitho harĩa twĩtangĩnyona hitho mathagwi-inĩ maku we Ngai hitho harĩa twĩtangĩnyona. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ wa kwaria na ithuĩ ndĩnama nĩ tũkũinũka tũrĩ andũ marutĩtwo na tũtuĩke a gũcenjia tũrũgamĩte o ũguo nĩ tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera nĩgetha tũrĩkie service. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate harĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie kaĩ moto Ngai witũ kaĩ moto
ciaheanwo mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe twĩ mbere yaku tũgũcokeria ngatho nĩ tũkwenda gũkwambararia ona gũkũgoca makĩria mũno mĩaraho-inĩ ĩno ya ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũkinyanĩtie na ithuĩ haha nĩ thengio nĩ tondũ tũkũiguĩte kũhĩtũkĩra nyĩmbo tũkũiguĩte kũhĩtũkĩra mawĩra ma ndungata ciaku nĩ tũkũiguĩte ona kũigua kiugo mwathani kuma kwĩ ndungata yaku nĩkĩo nĩ tũra mahinda ma gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na Ngai mwega na Ngai mũiguatha nĩ thengio baba nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo icunjĩ ici ciaheanwo nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere twagĩcikomiti moko-inĩ maku ũngĩrotuĩka wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũciathĩte mwathani cithi o ta ũrĩa we ũngĩenda na nĩgetha injiri ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere ona hena maciaro ma mbere mwathani ona mo nĩ tũkũmaneana moko-inĩ maku reke mwathani hau ciumĩte ũngĩrotuĩka wa kũrathima mũgũnda ũcio wĩ wothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũririkana na ũtuĩke wa kũririkana ũrĩa waciheana mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa kũmũririkana hĩndĩ ciothe agĩthiĩ ona agĩcoka kĩoe rĩu indo ici ciothe moko-inĩ maku mwathani nginya ona ici ciarutwo cia fundraising cio moko-inĩ maku na nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere nĩkĩo nĩ twakũheana macio thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho amen. Na rĩu mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene na Ngai ithe witũ ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhoreri wa tene na tene na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake mũingĩ arotũiyũrĩrĩria ũhoreri ũcio na atũme tũikarage twĩiguĩte wega ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩario-inĩ itũ yothe na rĩu tũhũgũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ wĩ kando yaku the grace wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrokera na ithuĩ na hingo ciothe amen amen. God bless you. Tũtano nĩ harĩ na maũndũ merĩ ngwenda kũmũmenyithia Gĩtuamba maramenyithia Annabel wa Ngarĩ Gĩthuku nĩ atũma 10,000 nake John Mũhundũng'ũ kana Jamu nĩ atũma 2,000 mbeca icio tuonganĩrĩria ciothe iroka 197,550 reke tu appreciate Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na aromũrathima inyuothe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ Rũriĩ Mathu nĩ aramũria muoe harambĩ cards kana kandi cia harambĩ kuma kũrĩ we thutha wa service. Rũriĩ muoe kandi cia harambĩ kuma kwĩ Mathu. Thank you, mũthiĩ na wega na mũgĩe na kiumia kĩega kĩihũrĩte irathimo cia Ngai. Amen. Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria